shua kwendeka gutika na gucanjamura okuria wathie shua Come on. Etago Grace Mwai aruru itago muhotani rwankinyo ega ndagika 34 oraina ni ndagika 32 thutha wa thaa 10 cia hwaini. Halo ariu karibu sana tushwashwe tu hamwe kwambiriria riu oginya cia hande wega muda wa thaa 1 hwaini. How you doing? Nasila ariu 22989 Inoro KE jugona irimu official na of course mundu gwitoka Rwimbo akuni gatagati ga kuri gutukinyira tuigue wega muno tutegwitikira ndagika 1 kuriganirwo ni Inoro FM thini wa kindu gigwitwo Facebook tutikuriganirwo ni Instagram Inoro official Inoro FM _official Instagram Inoro FM _official TikTok @Inoro FM X Inoro KE YouTube Inoro FM and of course netwena WhatsApp channel ĩrĩa tũrakumenyithia maũndũ maingĩ ma ona nginyagia gĩthurano kĩa mũthenya wa rũciũ nĩ ũgakorwo ũgĩkĩonera hau ũguo ũkona ũrĩa kũrathiĩ na mbere kũrĩa Mbere ũkona ũrĩa kũrathiĩ na mbere kũrĩa Kariobangi ũkona ũrĩa kũrathiĩ na mbere kũrĩa gũgwĩtwo Magarini gatagatĩ ka matũra mangĩ maingĩ marĩa kĩndũ gĩgwĩtwo by election irathiĩ na mbere wathiĩ ha status search Inoro FM hau nĩ gũtuona twĩna kĩndũ gĩgwĩtwo WhatsApp channel tũkũmenyithie maũndũ torĩa marathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ ona nginyagia internationally. In the meantime you're welcome. Hajugona irimu official Facebook Instagram X ona nginyagia kĩndũ gĩgwĩtwo TikTok na mũndũ gwĩtoka Rwimbo Facebook kĩndũ gĩgwĩtwo X TikTok gatagati ga kũndũ kũngĩ kũingĩ nĩ ũkũhuyo hagũtuana na ũhũthũma ithuĩ tũigue wega ma tũgĩcwacwa twĩ hamwe. Karibu mũthenya nĩ mũthenya wa kĩhonoko nĩũndũ wa gĩtũmi kĩu gatagati ka maũndũ mangĩ maingĩ tũkũhe mwerekera mũnene ma nĩ gĩcunjĩ kĩrĩa tũrahunjĩirio mũthenya ũngĩ tũgĩikia ritho na tũgĩikia gabirũ kũringana na wĩtĩkio wa Gĩkristiano maria mangĩ megwĩcoka moke marĩtũkora oitindo ici. You are welcome. Niĩ njĩtagwo Njuguna wa Wairimũ. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ ndĩ wa mũtimia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Halo Gĩtogothi finest. Halo Gĩtogothi nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ ũrĩ ngumo. Yeah, of course. Oh PS Higa
Oh, ikweli. PS higa wa housing. Okay. Na CDM kiratu. Haya muri aingĩ. Na muthuri wa wetagwo Professor Care. Muri aingĩ. Muthuri ũrĩa ũngĩtagwo Professor Ngugi Njoro. Professor Ngugi wa Thiong'o. Muri aingĩ atia. Yes, we are several. What do you mean? Limuru ri. Niki humo ni ikunukiro ria ikiro. Limuru gutire itherũ limuru. Ona ngwenda hau hanyugĩtwo gothe. Tondũ rĩu watara limuru na ningu gĩtara ũthaya. Ũthaya weheretie Kibaki hano ũngĩ. Rĩu ndũĩ na niĩ nguga ũcio eheria yake othe. Niĩ ngwenda Kibaki wiki rĩ. Aya othe ndakĩmũtua maĩ. No, it is true. Niĩ nona ithuĩ twĩ na Kibaki. Nĩ mũtwĩtanĩiria yake. Rĩu nĩ twamwĩtanĩria. Acio rĩ tu nĩ tũhĩ twĩrĩ tũrĩa twathiaga mwena ũmwe tũu tũngĩ tuothe tũkerwo tũthi mwena ũrĩa no tũtũ twĩrĩ nĩ twĩyohete karũbaũ ha kũgũrũ na kamwe kena plaster gũtirĩ kĩndũ kĩruta kĩhĩ kiunĩku guoko ũhũre na plaster ona mwathi kũrĩ mwarimũ gĩkĩ atĩ kĩrĩrĩ atĩ nĩkĩo kĩa ũrũ arabu arimũ rĩ Alimu anyu ni mamwiraga use your common sense. Use your common sense. Use your common sense. Use your common sense. Luli. Na okay, common sense ni ki? Ni ithano. 5 common sense. Yes, that is right. Sight kuona. You look. Smell. You hear. Taste. You taste and touch. And you touch. Any touch. Okay. Ni feeling hiyo ya touch. Rĩu nĩ kĩũria kĩa mathabu gĩgoka kĩandĩkĩtwo ũgathoma ũkona ndũranyita ũgaikara hau mwarimũ oka kwĩra atĩrĩ use your common sense. Okay, mwarimũ gĩkĩũria ndĩgĩcune kandi kĩnungĩre. What is there to smell? Kwenda ndungire ki. Mwalimu, sasa hii kana ngigicune. Haya, kĩũria gĩgĩgoka kana situation gĩgĩgoka. Rĩu rĩ ũkaigua atĩrĩrĩ nĩ mwahĩtania na mũtimia waku. Ũkamũtwara kũrĩ athuri. Ũkaigua mũthuri ũmwe akwĩra atĩrĩrĩ no. Can't you use your common sense? Okay. Muthuri wa kĩama nungira mutumia nĩ mũnungĩre kandi mũcune ũhoro ũyũ ũgĩthire nginya bara mũgĩthiĩ ũguo rĩ waigua no you can use common sense there. Okay, ngari ĩyo ĩgũkĩte ku overtake rĩ ndĩmĩcune no rakĩendwo ũkĩũthĩre kana ngĩmĩnungĩre. Atiriri ni githomo gĩa computer mwathoma computer packages mugithoma ri mukareherwo Excel Microsoft Excel mukerwo atiriri ndio netwo keyboard yaku uguo mwathoma icio computer packages eni muno ukaheo keyboard yaku uguo na PowerPoint ukarawa mwalimu use your okay June Excel. Okay. June Wadi. Okay. Dimishonere mouse ne. Kana keyboard ne kana ha screen ne. This is something. It's true. Ne wariga gwatiri ha ndira apply common sense yake. How? Okay, urarutwo kwenja. Somebody is teaching you how to shave. It is true. Ugakinya handu gatwika stranded tondu njuire no ndurenda thire biu na ndurenda ningi hako hatari kwa hivyo mwalimu wako akwa use common sense. Come on. Okay. Kyogo giki ndigicune. Nasi arathomithio riri kurutira thakame haha ndona haha guku-ini haha haneho mundu arutagwo thakame nyingi ewe akua haha iguru he undu mundu agwo haha na kinyamu kiria gigwitwo ki glove agakua nayo haha maso-ini nigetha mukiha umire biu akua hari agacoka akohako ga spirit agakuhura uguo agacoka akarora ndagitari akero use your common sense. Okay, ndagitari Jone mukiha
kwa jagwe mwalimu ngwiraga ndo atiriri common sense is not common ati ando ingi mawe kuhuthira common sense which is true girute rurimi wagire ukirwo how you are using your common sense. That is right. Ti maundu mothe ukihuthira common sense riu kwanyu kuhana atia Wito gutire na uru wito maundu mothe ni mega na ni tweteire kigera kiria giki kia by election muno kiria tweteine kia mbere onehu gatagati ga Karici na andu aria hono kututienda kurigweta tutanyite githurano kiu muno mami araikarite muno ataguthikiriria news ni thutha wa radio yake gukorwo erehete mathina yathie ndira na ona ndikia mohoro na rimwe ni makwenda bekirage disclaimer riu mami kumuhingurira tuigue news no athoma mohoro ha to ndahoririe twakorereire ha Kidiki akiuga atiriri wapikura wa muthende ni hindu wahingurira radio mami akiuga riu tinoro inoro ni macungaga mohoro Kinoro gado atiriri Kidiki areraga ando atiriri nikisema kitu mnasema muthende wa mako muthende wathiko of course kanya mutaka geka drop ri mohoro ini tikega geka kwaja ha mohoro mabagia ri ria mabago twikirira uria kurithie na tondu nganga wa Njoroge ndarenda gukorwo ari biased ri arenda hakona drop ya mwena na ya mwena uyu ri ukaigua ka drop ka mbere atiriri wapi wa muthende kana kararumirira ukaigua atiriri muri arwaru muthende ko niaugira riu tinoro tirio inoro ni macungaga ciugo riu nona ningiri by the way ri ndeto iria ciraheanwo nyingi cia by election iria citanyitwo kana ni mbere nothi kana kuria Magarini kana Kasipul kana ni kuria kwa muthuri urari minister wa kiria wa kindu gigwitwo energy gatagati ka matura mangi maingi ni atiriri ni kuragia na ciuria nyingi ciegie a Kenya na uhoro ati no mahote gukurania ibande ciao kwa ihinda riri na kindu gigwitwo mbeca onini anyita kwina ciuria nyingi muno iria tugukorwo tugikiyuria about the democracy and the muscle of money atiriri kiuria no gigacurio iguru gia kurania atiriri kana ni tu approachite ihinda twita aikia akura bururi uyu tu adopt muikiria wa kura ta wa America. We need to America ri ati nduri muthenya no mutu gathi kwara raini hindi ingi wa America ri tugitariria ri ithi ti uria mundu akoragwo gwake. Yes ona ne maikagia kura ta mieri 5 kana 7 mbere githurano gitari gia kinya no njuguna ni possible tondu riri thaici ri twagutumire mundu uri US mbeca uguke mutumira na ihenya mundu uri US twagutumire mbeca wega niwe ni andu aigana we umuthi umeyandikithitie hari mutambo wa gutuma mbeca na thimu na itingihitana na itingiura itiuraga okura no iwe kura hangigia mutambo o ucio uhana ta gutuma mbia uhana ta wa gutuma mbeca ri unyitanirwo ni mukinyaniria wa let's say take for example tondu na nio magikoragwo muno mari mwena ucio ni undu wa internet ri Safaricom tuge Safaricom ri na IBC ri ni manyitana ni marehe mutambo ucio system ya guikia kura iramanwo ni IBC no network ri ihetwo ni Safaricom na mundu akua ri before process irwo death certificate ri mutaratara IBC ikabe ikanotify wo nigethe kabe kamuruta
kuma listini ya ikiakura ega prompt wekerwa atiriri na mundu gwitwo Karanja wa Mwangire ni ahurukite details ici akene ici you know twehererie register-ini ucio akamunyo register-ini igatuika atiriri ni verification cia matina yes uguo tondu niturakingira maundu digital no riri matukoma ati aikia akura no mendie kana ati turokage handu kwe nduma nene thaa 11 ya rucine tukara line physical no Kenya ri haria tukinyite Njuguna ri where we are in Kenya ni wagiriire gukorwo ugitumwo kauga atiri president ndathurangania submit ta wirorere atiri igathie ta wirorere ta gitaru giki kia Africa urore ni mabũrũri maigana mena uhoti wa gutumanira mbeca kuma he mundu umwe ugatumira mundu ungi Kenya ri through thimu let alone banks eria mabengi le thimu eria bank transfer hatire physical money no, there is no physical money just look at mabũrũri maya mego kwa Africa no hoti wao wa gutumanira mbeca Kenya ibere kundu kuraya muno no riri akikorwo twahota gutumanira weno atukero limit yaku ne 499 you see that is a $500,000 na igathie na igithie kundu kungitiga we umekire mistake we utumeithi kuria iteguthiaga that's it Kenya ri same system andu acio mangenyitithanio ri nie ndina mano tuikagie kura turi o haha ngaku aya Njuguna ni uikirie kura tekira rwimbo hau twambe tuikie kura you know mami ari majani ni ri akauga haya na ni ikiariganirwo ni guikia we tareke nyambe njikie kura urio gitumaga mbia gikombia ni gitumaga ari we gicagi ugatumira mundu wiguku na Nairobi ngiri kenda ari no kura angikorwo ni tukoragwo na kindu gitagwo pay bill Njuguna ati ithuothe no tuhote gucokaniriria milioni nyingi hau ga pay bill ini kau kamweri igatungana hau bia tutingihota guthondeka pay bill ya kura no ni atiriri our system in the spirit ya kuira turi no na kuira uguona andu turi airu teheria riri okay ithuĩ turi airu ithuĩ uguona turi andu airu system citu cithondeketwo atiriri ni cibatie gukoci na kundu kuraiyirwo uguo niguo system cia andu airu cikoithondeketwo ona no gukwendaga gukwira thondeke no na hau wekira kuira weherio wala tu wikire wai no ginya tuiye kuira system ya mundu muiru no nginye kona handu hena kuira na kuiya we must still it is true atire muna to system tu the nginya to tuiguaga tugithondekwo ni thirikari twa procurement atere ka process igoka ka procurement ni hayo handu mundu akoragwo nite ka gap na haha ni ho ithu turi sinika giroguo ya thoma bilioni cia iguru iriumagira haha iriitikagira haha one nona i no nginya ya thoma goro wa bilioni cirorire cia irare bilioni ke ni 360 billion ici iratuikanga irare source yacio irare ke iria ciakire cia bonds cia government bonds ati ni ciora cirarire Kenya tukunureciria bilioni 300 ma 60 kura ati tiga system gathondeketwo ka handu cingi saifonirwo 300 billion acio kire handu ira saifonirwo ni mundu thondekete ka system kari uguo nona bilioni imwe kwa ndagika eno tondu no tiria nene muno ni aciringi 1,000 ri no ti cia ciringi 1,000 ingeiganirwo imwe kaigwo haha na ingi hacikanyitanio na tepuri iciri cinyitanitwo guo na tepu cia na mukwa bilioni imwe ungiciara kuma ha nginya Thika ndungikorwo wanina no ti ya ngiri riu we wicire ni bia cigana te icio ciurite ndungirira bilioni imwe kuma ha ungikinya Thika bilioni imwe ndingikorwo ethire ciaritwo bara kamwe uguo cinyitanitio mithiaini na cell tape uguo cituike mukwa nona mukwa wa ngiri kuma ha nginya Thika bilioni ndingikorwo ikinyite so turari horo wa mbeca cingiganira ta hirumu eno turi na guku studio mbeca cingibangwo wega kana cingirekio kiundutho list ingeiganira no cibangirwo wega uguo cikaiganirwo wega na nicio njie nicio ciurite akwira atiriri KIP muno system cia andu airu ri
cia kuira na kuiya ari tandeka ikomitiga ire mbere ya thaa 11 cia hwaini guku ni kwa Inoro umuthi twina githomo kinene ma agia kindu gigwitwo kiono coincidence ni kweli kabisa ano tutanaingira hau twambe tugutware mwe kwa mwe nginya kuria gwa kindu gigwitwo changamukia Krisi bwana kuria tukubangiire mambura-ini maya ma Krismasi tugakubangira oro riu tene ati ni turikoragwo tugikunengereria kimanjika kia mbeca Krismasi gigikinya oguo nirikirie kununga riu yogagikorwo na kindu muhuko niwe muthikiriria witu we niwe tubangiire kimanjika giki kiega kia mbeca mahinda-ini maya ma Christmas. Are you ready? Riu ndirenda unyite thimu yaku nigetha ngucanure ithu tukwiraga wona twaigua haria mbeca iri hau niho turi kwiragira nigetha nawe ugakorwo ukihotanira mbeca ici amu ni ciaku o muthenya tabarira-ini citu ciothe ni uhetwo mweke mwega wa gukorwo ukihotanira mbeca baribari yani makiri ma mbeca kungikinya ati we ni ukuhota gucokia ciuria huthu na ciothe ciegie o ceceni ya Inoro FM gutire kiuria kiumite nja wa ceceni ino urabatara kuingira kihitahitano-ini giki na ni njira huthu muno makiria tondu urabatara o thimu yaku uhure *236*2# kegutware kahora uthie thimu-ini yaku mioe tutwarane hamwe ndikwenda gugutiga ati ugage ati onatigani rwimbo tengeraga mbeca ici ngiri nacio oya thimu tutwarane nawe. Are you there? Thie haria hakuhura thimu ukwandika *236*2# hari ciuria ukurio hau ucokie ciuria icio uingire draw-ini wihotanire mbeca baribari o uri uracokia ciuria maita maingi uguo noguo ugukorwo ukigwatira mieke mingi ya kwihotanira. Ungikorwo ni ugeretie ria mbere ndukanoge wako ni ugeretie ria mbere geria ringi ona ringi amu mahinda-ini maya ma mambura ma Krismasi ni turakorwo tugigutambiria mwago na miena yothe ahotani ngurani makoretwo makiamukira mbeca ona ithui no tugukorwo tugikunengereria mbeca hindi no turacua ndugagitikire gutigwo na thutha hura *236*2# ukorwo ukihotanira mbeca changamkia Krisi thiini wa Inoro FM hura *236*2# ciothi no igukuire meciria kuguo uthake na uigiririki giothi giki gitigathakwo ni mundu takinyitie miaka 18 ninge giki giothi ni gitikirie na gikahitukio ni BCLB license number 0000297. Oh yeah, hawatiri dutagaja icio ni ndeto njega ma acia kuria gwitagwo changamkia Krisi igira kuo ambiriria kwigurira kindu gigwitwo ambiriria gucokia ciuria ciaku cokia ciuria ciaku igiri cokia kiuria giaku kimwe kuhitukira kindu gigwitwo changamkia Krisi ithu ni thio tugutuga na mbeca ciringi 10,000 20,000 50,000 na ciringi 300,000 ari gatagate go tugi ungi muingi uratungana naguo na riu guku ceceni hakuhi nawe twigwataniro na Inoro TV turakurehera mugithi munene ma wa gucokia ngatho kuri eroreri a ceceni ya Inoro TV kwa ihinda riu kuigua ria miaka 10 ane mugithi riu turagikurehera tukorwo tukigua mwago twi hamwe mugithi ugakorwo kure gwitagwo Quiv Sound Station Lounge kule kundu gugwitwo Mwea Quiv Sound Station Lounge mwena wa Mwea muthenya wa Friday no turathie Friday ya tariki 28 kule gwakorwo twina mundu gwitwo Mike Mulimi wa Cuka wa Mucedo na mundu gwitwo Shomba Junior. Ane muthenya wa Friday no turathia tariki 28 kule gwitagwo Quiv Sound Station Lounge ni ugoko cemani na tangathia guku kwa Inoro FM na kwa Inoro TV na toguo wika mundu gwitwo Joy wa Macharia DJ Mark George na mundu gwitwo Jonato ario magakorwo magitongoria thiini wa mugithi ucio munene ma atangathia guku ceceni hakuhi nawe na Inoro TV ana magatigire ati no waigua mwago uria wiragwo waigana kwa igana. You welcome ani thiini wa mugithi munene ma kundu gugwitwo Quiv Sound Station Lounge Mwea kuria kundu gugwitwo Kirinyaga. See you there.
Mweri ni wa Dithemba uri munyiti ogeni Qatar ukungwire no kenerere mambura ma mweri uyu Doha Qatar. Wena dora 1385 uri na mweke wa gukinya Doha kugerera Festive Qatar Getaway kuma tariki 23 nginya tariki 28 mweri wa Dithemba. Wishanjamure muthanga-ini na Inland Sea kugerera Desert Drive. Ukenere barbecue dinner wone uthaka wa irurumo cia mai weru-ini Adventure Park ugerere cikaro-ini cia unduire cia Souq Waqif. Wiharirie kwamukira iheo mwaki thabari-ini no ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Na Pepsi nwe hehete wega fiu oturie nyendete. Wa oneno yakwa ni njega fiu. Hau ni hega. Reke nyambe nyumagare we warekia mihango yaku ri uhurire thimu ndina kaundu ndirenda gukwira. Amen, njira tha ici nie ndire na airtime ya gukuhurira. Ai tondu Pepsi uranywa niki we nawe tiga kunguithio guo we kunywa airtime na Pepsi Atenywe airtime eni uguo niguo kuri ingira thiini wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi wigwatira airtime na mbeca riria riothe urakenerera chufa yaku ya soda ya Pepsi. Urabatara kugura soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting energy drink. Ucoke uhure *459*3# utume namba iria ciandikitwo gikuniko-ini gia chufa yaku ya soda na wihotane airtime kana kimanjika kia mbeca. Kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mitaratara kuhuthika ni njitekerie ni BCLB number 0000258. Ya niki mani niki gikonyora kiuru nawe rwabya gukakuye nare na pesa ndie ndatungo nake atiga kuriro na ni baba witu agikuire na gitigira mami na ndaremirwo kuruta mbia icio bengi riu muramaka niki kai mutaiguite ciegi Unclaimed Financial Assets Authority acio naho ni ya ndukamake murata nigukuonia nitunyitanire o muthenya mwambiririo nginya wa gatano tugitheririka mitambo-ini ya Inoro FM tumenye maingi makiria megi Unclaimed Financial Assets Authority nitugetamania therereka utuhecio kuma ruciaro rwa marwa wa mbere ni ngeithi nyingi ta muthanga wa iria kinya ruciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutukania Inoro FM shesheni yakwe. aikaria gitaro nginya mutaro ndaragwa kinya maragwa othe ni mwaiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe Shua kwendeka gutika na gucanjamura o kuria wathie shua kurasa kukusifia matusi naiona basata wakinifungia theruthi ziranazopata 100%. Mjusi ukuta wa parasta na uparamia na kama penzi ni chupa la bia ni pesana kwe mlevi ni umbe njia kwa maana kukuibia dia pawa naishi wapawa penzi lako mizani mizito naishi wapawa naishi wapawa penzi lako mizani mizito naishi wapawa pawa naishi wapawa penzi lako mizani mizito naishi wapawa naishi wapawa penzi lako mizani mizito naishi wapawa.
kwendaga chuo, ila kufeli penzi lako sina hilo chaguo. Yeremia mstari nifunue ufunuo, nikupambe kwa matari mwilini wenguo. Na kama ni chupa la bia eta omboso aruru etago power bwana arite ndaikia mwe tu mbere atugwite matemo ma thaa 11 hwaini athini wa ndaikia no mwe tukurigania cia changamukia Krisi sababu pesa iko mbeca iri kundu guku na riu ndugetikire gutigwo na thutha hindi iri andu ari angi no mbeca turametira kumetira itikira kuingira kihitahitano-ini giki na njira ni huthu muno mwakiria kiria urabatara no thimu yaku uhure star 236 star 2 hash atia ukuhura star 236 star 2 hash ucokie ciuria uingire draw-ini ukorwo kihotanira mbeca baribari ririkana uri uracokia ciuria maita maingi uguo no guo regwatira mieke mingi ya kwihotanira angikoni ugeretie ria mbere geria ria keri geria ringi ona ringi amu mahinda-ini maya ma mambura ma Krismasi ithuĩ no nginya tukorwo tugigutambiria mwago uguo gitikire guthie haria ha star 236 star 2 hash ukorwo ukihotanira na giuthi giki gitigathakwo ni mundu utakinyetie miaka 18 na ningi ni gitikirie ne gikahitukio ni BCLB license number 0000297. Oh yeah, awatiro dutangaja ni thini wa kihitahitano kinene ma gia changamukia Krisi riu matemo ma mohoro thutha ucio tuthie na mbere na gucocoa ni njitagwo Njugu na Wairimu njitagwo Karwimbo Mukurino. Good evening. Riu ni 11 hwaini mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro shesheni hakuhe nawe. Inoro gene motare. Inoro FM. Inoro hwaine. Amukira ngeithi ciakwa mathaini maya mega ma hwaini ni mohoro ma ithaa riri ria thaa 11. Umuthi ari thiku ya keri hari thiku 16 cia gwicurania cigie bara cia kimucie thiini wa thi. Arume ni moretio kwiyumiria na kwaria riria mahutio ni bara ici. Ateteri hoto cia mundu mwena wa Dagoreti nio marutite ritana riri kumana na kuongerereka gwa ciiko cia arume kunyamario ihiko-ini. Na toria mwandiki witu Wainaina wa Kamukwa aratariria thirikari na yoretio uthingata ihoto ciaria ma na tunyokithio mioyo yao kumana na bara ici. Kisha kando yako kanyaga ni ateteri ihoto cia kĩũmũndũ makinyitanĩra na thĩ yothe harĩ mũthĩ wa kerĩ wa gwĩcũrania ciĩgiĩ haranio cia kĩmũciĩ icigo-inĩ mbunge cia Dagoretti. Ritana rĩa mwaka ũyũ arĩ kũria arũme kwĩyumĩria kwaria rĩrĩa mahutio nĩ haranio cia kĩmũciĩ. Mũthĩ twĩna different strategy ya gũthiĩ barabara tukĩaragia na andũ twĩkĩrĩte awareness ũhoro wa gender based violence. Twamenya atĩrĩrĩ ũhoro wa gender based violence nĩ ũingĩhĩte mũno as the days goes by. Nĩ tukona maũndũ maya no twaga kũmaria nĩguo marathiĩ na mbere. Mwana wa kahĩa akoragwo, mwana wa kairĩtu akoragwo, mwana wa kahĩa akanyitwo kĩa hinya na maũndũ maya nĩ twĩrenda tũmakomeshe twĩta andũ a human rights activists. Kuhusisha wanaume kwa hizi programs imefanya wanaume wengi pia waanze kujitokeza na kusema kwamba pia mimi nililawitiwa, pia mimi nilipigwa, na inatusaidia ili kuweza kupigania hii haki vizuri tukiwa wote pamoja, kwa sababu inafanya vita inakuwa rahisi. Ihinda-inĩ rĩu moretio guthondeka ngwatanĩro cia mwanya cia kwaragĩrĩria mathĩna marĩa mangĩkorwo makĩgerera nĩgetha kũnyihia namba ĩrĩa ĩrongerereka na gĩkĩro kĩnene ya arũme arĩa marahutio na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe nĩ mathĩna ta maya. Andũ meciragia tu bara no nginya ĩkorwo nĩ ya mwĩrĩ, but okorwo tondũ mationekanaga na marĩa maĩ rĩu andũ meciragia matihũragwo, but thacio no ngĩrora percentage ya depression arĩa mena depression ũkora nĩ athuri tondũ no matiũĩ kwĩyaria. Ũgakora atĩ maita maingĩ mahũragwo makirĩte tondũ nĩ aretigĩra ena guoya wa kwĩra mũthuri ũcio ũngĩ nĩkaga atĩa nĩ ahũragwo. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo thirikari yoretio gũtigĩrĩra atĩ nĩ yakinyũkirie makinya marĩa magĩrĩire nĩgetha gũkinyanĩria ihoto cia arĩa moretwo nĩ mĩoyo yao kũgerera haranio ta ici itemi-inĩ rĩa gũkinyanĩria mĩikarĩre mĩega. Remember
remember 2 years ago, so many women were found dumped in a quarry in Mukuru. Today we have people from Mukuru here. We are here to ask the government what happened to that investigation. There was a task force which was formed by the president to look into issues of GBV together with femicide. We are here to ask the government what happened to that task force. Ado ni hamushi wotu ginotana Inoro FM kumanda kuletia muhuro kaunti ya Nairobi niye njitagwo Wainaina wa Kamukwa. Muthenya wa rucio niguo kamiti ya mihaka na ithurano bururi-ini IEBC ikaigwo kigeri-ini gia wihaririria wayo wa gugatabania ithurano cia mwaka wa 2027 na mwena wa Changamwe kaunti-ini ya Mombatha aikari maugite kamiti yo ndinoneka kinyeire wega ni amu niraunire maitho ciiko nyingi cia wagarari wa watho hari kambeini cia ithurano. Riu marakimiuria kugucagucia mehaririria mao niguo a Kenya macokie mwihoko mbere ithurano icio nene. Ni mwandiki witu gicua-ini Francis Madi urahinyici guku kigeranio kinene gia kamiti njeru ya ithurano na mihaka guku bururi-ini niyo IEBC ari gutabania ithurano nini muthenya wa rucio gicunji kia aikari a Changamwe kaunti-ini ya Mombatha riu moigite matire na mwihoko na wihokeku wa kamiti ino. Njeta kwa ngari thirikari na IEBC ciothe gukorwo cinyitanĩire twina wasiwasi no tutiramenya wira wao wega no nginya tweraia tukorwo twina wasiwasi kuma tene ni IEBC manyitanagira na thirikari nondu wa uyiyi wa kura na maundu mangi na gutengeria andu koguo tutina wigiririku mwega. Makiaria mwena wa Changamwe Social Hall aikaria ya moigite kamiti ino ndionanitie ukinyaniru wa gutabania ithurano ici. Kwa majina naitwa Harrison Siokikali, member wa Changamwe, bunge la mwananchi wa Changamwe. Kulingana na maoni yangu, bila IEBC inaendesha mambo ya uchaguzi kwa sasa si kwa njia ya uhuru na haki, ni kwa sababu ndiriona tayari ndio wega nondo wa kuthira maundu mao maria maingi matiramenyeka na matire mathomithia andu undu maratwarithia na mbere aca itigukorwo na maragani. Oho maroiga IEBC ni remetwo ni kuramata na kugiririria ngahiha iria ikoretwo ikiyumiria mena ngurani kuri ithurano ici itanyitwo gutabanio. Tumeona kukitokea furugu sehemu mbalimbali, isipokuwa sehemu ya Kasipul Kabondo ndio wametoa watu faini wale walikuwa wanatoa, lakini kule kwingine kama Narok tumeona vizuizi zikiwekwa za watu wale wanaenda kwa campaign. Tumeona furugu zikitokea sehemu za Bere, tumeona furugu zikitokea katika Marafa. Kwa hivyo tunashangaa ni kwa nini vitu hizi IEBC mpaka kwa sasa haijawahi kusiongelelea na kusema makosa yake, na ni kwa nini furugu zinatokea ikiwa kuna maaskari ambao ni tunalipa kwa ushuru wetu, zinatokea kukiwa na askari na mgunzi sikuwa wakiwa mbele ya maaskari. Marathi na mbere na kuga kamiti ino ni ikoretwo ikioneka kuigirirwo ni atongoria kuma mwena wa thirikari. Mimi kwa majina naitwa Engineer Fred Obura. Mimi naishi Mikindani. IEBC, tume IEBC huwa ndio inatuboka Kenya hii. Maana sisi wenye nchi hatuna haki. Kwa sababu gani? IEBC si mtu anachaguliwa na haki. Ni mtu huwa mpaka mkubwa aseme huyu ndiye achaguliwa ndiye awe hapa. Sasa ndio maana naona IEBC mara nyingi uangalie huyu amepita ama hajapita. Mtu mwenye wananchi wanataka huwa pati ubunge wala MCA. Kwa sababu gani? Apati kwa sababu mambo ya haki hakuna Kenya. Hii ndio maana hizi uchaguzi za nyuma huwa mara nyingi unasikia watu wamekwama, no Raila no peace, no nini. Kwa sababu gani? Hakuna haki, watachagua watu wao. Aduine ha Inoro FM kumago kogeshaini kaunti ya Mombatha ni njitagwo Francis Madi. Na muthia makiria ma atungati arwaru igana ria 70 kaunti-ini ya Laikipia ni mahetwo marua ma kwandikwo wira ta aruti wira a gutura ni thirikari ya gicigo kiu. Mwandiki witu Peter Mwangi atutirihire na icio. Itemi ni kugaciria motungata ma urigiti ceceni-ini cia ugima wa mwiri. Thirikari ya kaunti ya Laikipia ni hete marua ma wandikani wa gutura kuri atungati arwaru makiria maigana ria 70. Tukoretwo thibitari-ini citu tutari na staff a kuigana. Muthenya wa muthi ni tuongerera nurses kana madagitari aria tungita madagitari na neo nurses tuongerera igana ria 70 na eri aria magukorwo makidistribute kana magitumwo matura-ini mothe ma Laikipia county. Koguo ndira kuga muthenya wa umuthi ati kuragwo the dispensaries tukoragwo na nurses kana dagitari muthenya wa umuthi ni mauko magitumwo kuma next week mauko mari mathibitari-ini. Aruti a wira ni wega kugweta ti othe ageni aingi ao tukoretwo nao no makoretwo mari aria twitaga professional cashiers kana marari on contract na koguo umuthi ni twamahe
totoro mweru new lease of life tondu ni magukorwo makihota gukorwo mena mwihoko ati wira ucio wao ni gukorwo kimateithia igikinyaniria mihango eno thirikari yugite eno ni njira imwe ya gutugiria tungati arwaru niguo kumahotithia gutungatira muingi matari na wagagu na Nyahururu na Nanyuki ni turaririria uria tugukorwo tukire CT scan na twagiriire o gwaka nyumba na niho budget itu supplementary budget tugukorwo tugiaka nyumba iria tugukorwo tugiiga machini citu cia CT scan. Riboti Inoro FM kuma Rumuti kaunti-ini ya Laikipia njitagwo Peter Mwangi. Inoro hwaine ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Kihonoko Wednesday Shua Round 2 Shua kwendeka gutika na gucanjamura o kuria wathie Shua uria muti urathie ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukanie cioka itinge woinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotũginotana wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathie no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kugerera 98.9 FM mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kugerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kugerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM Shesheni hakuhe nawe Shesheni hakuhe nawe tugite nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi mũciĩ wa tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ona ũndũire witũ gĩkũyũ ona biashara ngorono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa tũginotana mũciĩ wa tũginotana.
Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wadaro oi no wagunyera kaondo ira ndamenya no guka toikare thi ne kare kuri ninge ngite kiriganiro i nduyo uranjerire December ne yakinya riu family ihuthanie ne ihinda ria muhuthanio ihinda ri ciana ciake ciehubite atia ona to uguo kai andu aya mathiaga gicagiri kothe mathiaga na ngari nene inene haga ici ciao mene mathi gicagi kaneneha macoka Nairobi cikanyiha macoka Nairobi gakundera na andu agicagi makoiga ni magiuka makue marigo mothe na nduma na iria nene cie maguku iria imithece ona henge nderetwo ni muthuri wa my sister atiriri ate koragwe kuite mwana wagweta muthuri wa my sister ndaririkana hindi ya ngatho cia nyina ndarori kate gugiuka muthuri ucio in person muthuri ucio no abata muno ni muthuri mwega riu yes muthanio ri na muherithanio muciiri ni wa ke family ni utige gukorwo kuo ati muona tondu kaihakaire tu karahikire ri ati niko ge kuruga cabaci atumia ange maikairie uguo a brother ciake ika wagera ha maikarite uguo thigo kweno yothe ri aria meguthukia ri ni tuire tutu twa kuhika to twa muhiko ni hindi tuguka kumenithania aria maciaranirwo ni hindi ya kumenithania na kumenithania nginya aciari tutu twa kuhika ni umenyaga ndega tikeiguanaga na gaka kangi ni umenyaga undu Mwadaro ndigukiuga no horo ndugagikire ikari atumia moka guthukia family ciene tondu andu ana mari brothers matahikanitie ri na boco ngi gwathi tigo uguo menyuranaga twakomaga uriri umwe muri inyuothe othe ana uria thugumaga karoria mutwe na maguru-ini no tugakoma ithuothe hau no magi marari na muringiti no koragwo handu i mutaruku kokora kuguru ni gutonyire kuguru gukoima gwaikara guo ta erio no rikirikana gikondoro ri twakindagira manyamu maria mangano na maboco mangano riu Wadaro ri ona mendanite oguo ri hagoka andu makamamenithania riu ndira kuria andu atiriri December no ri atumia anyu mamumenithanitie kinya hanikio mutekurianira niguo uthie thayu ona angi mategukiinuka tondu ariri ng'ani arakiinuka na family yake tutiguthi kuonana nake nie ku tugathie ya mweri imwe tukore mainuka no ucio wothe ri ni urimu munene muno maitho-ini ma Jehova thengio muno Wadaro Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View Sasa. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Massive savings every week with Citizen Duca and Quickmart. Simply dial *487*5#. Shop, pay, and pick up your product at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Shua kwendeka gutika na gucanjamura o kuria wathie shua Cristiano
kinyi Akristiano aitoi Dawane walipo Dawane tutumie wete kia vito tena kinyi Ni hidi ya mwihogo ijimenya na yuhu Moshoka ni doyanyo shangagata morodhi Morudyo korara mogisharagya wakorya Akristiano aitoi Dawane walipo Dawane tutumie wete kia vito tena kinyi Akristiano aitoi Dawane walipo Dawane tutumie wete kia vito tena kinyi Witikia ni muhinu ni kaita kihiyo Ufara gerere inajira ya mahoya Mutiungia gamai na gukiuma umaka Akristiano aitoi Dawane walipo Dawane tutumie wete kia vito tena kinyi Akristiano aitoi Dawane walipo Dawane tutumie wete kia vito tena kinyi Di iyo yuni mago di iyo yuriru Na mai no manekini magike henekete Ugu magatina nyenyejira ya matine Akristiano aitoi Dawane walipo Dawane tutumie wete kia vito tena kinyi Akristiano aitoi Dawane walipo Dawane tutumie wete kia vito tena kinyi Tigani handinika ya kiriku ya Buddha Oye Buddha ya mara karama ke kuryando Tondunya mahime matona matibuwaga Akristiano aitoi Dawane walipo Dawane tutumie wete kia vito tena kinyi Akristiano aitoi Dawane walipo Dawane tutumie wete kia vito tena kinyi Akristiano gatone kine Yesu biwande Lumia iwete kia wajuna moru telyange Wihoga shugosha mwadani na gushilikia Akristiano aitoi Dawane walipo Dawane tutumie wete kia vito tena kinyi Akristiano aitoi Dawane walipo Dawane tutumie wete kia vito tena kinyi Akristiano aitoi Dawane weliko Dawane turumie wete kia vito tena kinyi Akenjo Squire arorwitagwo Shaitani oete kibiriti Shaitani arorete akona no ire ki niwe kibiriti oete kibiriti Akristiano aito dawa neriko dawa no kurumia witekio twena kinyi niwe niki ndugwa ginya Kariuki wake rutara keina ona kinyi mwendwa ni ugikinyukagio kinyi reko kinyi ndaigwa rurumbo rwega muno na ruu aina ko kini ona kinyi mwendwa ni ugikinyukagio Jahera my dear, Jahera my lover. Oi, mejetoragio nego kirane. Kinyire. One hu. Nuona kinyi. Kinyi ni koji na Gikuyu. Koji. Koji literally gaka kuigo. Ndio wikiraga murango kojire. Kuu nikuo gukinya murango. Ni wekira kinyi. Kinyi. Ndio riu
Kojia tene ndiahanaga uguo. Kojia kira gugakwiro haria thi. Ona wahinga murango ugakwira haria thi gwikira gakwiro kau. Toria mundu ahura ndunga. One ndunga murango wa tene wahingagwo na ndunga. Iyo ni okinyi. Gugutia kini mawaganu maingi muno. Bana mawaganu mara mari kuma gwikira mundu kinyire. To muthuri uigua akiingira. Nigetha gwite. Ai na ma. Ni na no riu hindi yo ni thutha wa riri ni thutha wa thingira. Oh. Athuri atene ndui mari ugi. Athuri atene matakimenyekaga ni atimia magiuka. Ndui okaga thingira wake. Guthia thiete thingira. Athiete thingira wake. Na ni akona atimia ingi. Na by the way wagweta uguo ndaririkana kirira nguheagwo ni muthuri murata wakwa. Kia mathingira. Ngujiraga atiriri. Ati matuko mathiangu mbere ya independence ri. Athuri a muthia aria mari na mathingira ri ni macokire magithie kurwa bara na muthungu acio nio mari kimera kia muthia kia andu aria mari mathingira actively ate matura andu acio othe athuri aitura riu gutiri utari riu hindi ya macokire ri bara ya igioka kuhoererekera kuma 1962 hau ri ate maumira kuma githaka bara ya thirari amwe magikwira ithaka-ine aria maumirire anini ri magikora mathingira maria matigite miciiri ciana cio iria matigite nicio mathingira mau nikuo maruire ona maruira kuu mathingira macio riu athuri aria ri mabindirwo mathie magaikare kuri atumia ao matiathire matiacokire kinjairia. That is what happened, which is why andu muthio makiuga ni mararuithia moiga atirira kwamba kumwakira thingira nigetha one gwa kuruira. No ni ritwa ria ria boroetwo kuma mathingira ma athuri ariku mathingira ma athuri ni ukaro nguheagwo alia today. That is exactly what happened. Kinyi athuri acio tene ri acio maikaraga thingira ri tio mathiaga gwa atimia. Hapana, ni atimia mathiaga thingira. Atimia nio mokaga thingira. Muthuri angiabatarire mutimia wake ri niwe wokaga thingira. No irio muthuri ucio ndakirugaga aca kuu thiini kanyumba kau na ni tugwendo twake tunyumba tu mekaga atiriri athuri unjire kana ni idea njega mekaga atia ndui ni akona atimia ingi o mutimia no nginya angiarehire rwiga kwa muthuri uyu. Rwiga ni irio iria ugaire mundu riu ni ruo rwiga rwake. Tariu ngitahirwo tu irio guo ni nyina irimu agutahiria agutahire cokia atahire kana gaka na gaka na gaka na gaka na gaka na mugeni ukire ri o mundu ni aheo rwiga rwake. Irio gaeri citagwo rwiga icio rekirirwo cie hamwe citagwo kiruri riu cia ugagitahirwo rwiga rwaku. Rwiga ri ni iria tayari igaitwo icio riu ni gae. Riu ona ungiuka kuo ndia irio ciaku ri akuga ihe ona rwiga ruru ruma rwa ithe wa irimu ni ugukimukuria ona kumukuria ni kumurira ni kumurira izire rwiga ruru kuona ri ruma rwa mugikunjo no ni ukumukuria ni ukamenya waheo rwiga rwao rwa mugikunjo. Riu athuri mekaga uguo o mutimia ni agayaga rwiga akarehera murume murume ni wakoraga kwena atimia atatu ri ari na rwiga maita maigana ena thani ithatu cia okay ti thani ena kiuga ciuga ithatu tauga biu kiuga ri kiuga nikio kiihuragirwo. Okay, irio cia rwiga rwatemwo ri irio cio ciothe all the time cia ko cindo ciratinio mostly irio cia agikuyu ni irio icio iratinio. Irio cia gikuyu ciako iri mataha kana riu mukimo uria twitaga kienyeji. Mataha ni marigu na waru igakimwo. Haya riu macio nimo mari mataha na ringi igagikirwo mbembe na mboco wanyita ni irikimwo kaingi muko ni akenaga muno irio ciake ikimitwo na riu ni agikoragwo na ri na kiuga giocuru. Riu irio iciri wona ciarikia gutemwo rwiga ri no ri wikirwo gitaruru kana hari gitaruru kingi gitaruru ndui ni gikoragwo gikometie rugiri ni atia
thaburia ri nona ora thaburia koragwo irugamite uguo nona gaka gakomaga uguo gakunyita karumagwo na kamata one riu ni ruo rugiri riu ni ruo rwitagwo rugiri riu gitaru ri gatubata muno kuma ruthathi gitaru ri ni giakoragwo gikometie rugiri ni hari kingi giakoragwo kirungite rugiri fiu gietagwo gititi gititi giakoragwo kihana gitaruru mutumire wakio ni ta gitaruru no kihandite uguo na ni kiriku gititi giki ni giekiragwo icoya haria thi gigacoka gigagitemerwo mukimo ukunjitwo utatu mifira tumifira riu kuringana na uria nyina oi murire wa kana ri gaga gikirirwo tumivira tu ni tuo ruiga karia gatari kari imuno ri gaga gikirirwo karuigoro kanyinyi no ririkane ti kari akanini karekirirwo ruiga runini ni kuringana na nda ya kana na murire wa kana tariu ri akone ngangari ukamenyo cio ni wakaruiga kaigana atia no agatiti o kanyinyi gititi ni container kiria kinene wanyita Kenya mukiuri ukuringana uguo agitariria ri ndirakiona kihana riri manyamu maria mekiragwo nguo ino riu tikiraihu uguo actually keigana o gitaruru o uguo wona gitaruru no riu kyo gitikomete o uria wona gitaruru gikomete o undu ungikia kanyamu ri yegutendi guthi gatagati one tondu miena yothe ni meinamu riu gititi kihana riri nona kabaketi ungi gatiniria haria thi riu kihana uguo gitirite kwa o rimwe gigetiro o rimwe tando onehu riu kana ta kirai riu gigagikirwo macoya gagikirwo riu mutheri kamukimo kau ni tutandatu ako niyo tutandatu agagitwarirwo ni mutimia uyu ngi nake ri muthuri onake haria gatitine kare ari o haria no warirutirwo aya nake mutimia uri ungi wake riri ndake ndaukirukite nduma nake agekira nduma ciake agekira muraciu ni mutu ni wako nduma ucio ni muthemba wa giciko aza katari muti mwachuhie wega agithambia tindo twake ni athambagia tumiti okay kamuti mutiri wathondekaga muracio kana muro muro ni wa kwenja muracio ni wa kuhaia kuwa onehu anyita uri wa ngwaci na nduma kanyamu kangi kiuo takawaru kawaru gatioagwo kawaru ni kuhara onehu kawaru ni kuharwo kaharagwo agakwa onehu kasava kasava ni mwanga ikwa ni yam okay ngikwa ni ndiamuriga ni ndirariganwa na ngi kidogo uria mumu wa white theini wa cream theini kauma na ukumiro ndikureheraga kema ndacu muno kau aya agakimutwarira uyu ngi nake ri ena gikwa agakimutwarira riu ri uria arenda arigie guku thingira ri ni arigagia kuruma tuirio twake itoka biu ni atatu o mundu ni arehe ruiga uyu ni arehire riri waru na iria imata na marigo na iria imata no riu icio ni nguno cia kuu Ngame tiria thuguri ritingihoteke koguo aca tiria thuguri ni nguno Ngame agakireherwo ha uyu ungi nake ri agoka na kindu gigwitwo itaha nake uri ungi na ngumba ya marigo riu irio ici ndakuria kuringana na uria ri preference ya irio aca no urarara thingira umuthi akwamba arume ici ingi kaingi athuri metagira ihi ciao o twanake kina twana tuingi na ni aramenya atiriri twana twa mutimia uria munini tondu niwe warehe matahari tutirite ikwa uguo twa mutimia uria munini agatwitira ki ikwa okanyita na twa mutimia uria mukuru ni aramenya atiriri tondu ni kuikwa ciuma ri gutinarugwo mataha uguo twa mutimia uria mukuru ri ndwi ciothe ni ciana ciake agaciitira mataha riu nacio igathi kugayana na kuunja so it was a way of balanced diet uyu urendwa arare ri akerumithia ciake akauga muthi kuria wona mwagitiro icingi ciagitanirwo ri na ndugukirumirira kiuga giaku kiuga kiki gia githina ihi itigathie kuraga okay ni githani kia muhiriga githani okay icio nacio thani ri hakoragwo
kiuga hakoragwo giitirira hakoragwo kameni hakoragwo kameni ni ndikoi kanini gathani kanini ukuga kameni ni riri calabash gagaturwo kihuri gigaturwo na nä gatungu ge thickness ya ngandungu gå ndaigua gagätwo nä cåcå indo icio ciothe rĩ mami wao nĩ rũngũ ciumĩte rũngũ-inĩ kũringana na size na purpose rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩrĩ nene. It is just the size and the purpose. Akorwo nĩ gĩitĩrĩra kĩarĩ kĩnene mũno, akorwo nĩ kiuga rĩ nĩ average, kameni nĩ kanini na rĩu hakiri kameni nĩ karĩa gatahagia tũmĩkimo mĩaka mĩingĩ mĩthiru one kau nĩko kameni, no rĩu gĩa gũtahia gũcabu rĩ nĩ kĩihũri nĩ kĩihũraga rĩu akorwo kĩrakĩendwo rwĩga rũnene rĩu agĩtahĩrwo kĩnene wanyita wega nĩ atigwo na kiuga kĩmwe iciane yana rĩ we wona ti kiuga gĩaku gĩatigwo rĩ mũtimia rĩ ukauma kiuga gĩaku thutha gĩtika ukauga wathunyai tareke thiĩ gĩakwa gĩtikoragwo wathunyai-inĩ atĩa nĩguo metanaga torĩa mũthĩ ũtwĩtanaga mbĩ aca najĩtaga nyina irimũ atĩrĩ wathunyai nĩkũhiga kũmenya nĩ kĩ ndĩramwĩra one hũ atimia erĩ nĩo maretana wathunyai kenginyire kiuga gĩakwa gĩtikoragwo wathunyai nĩ airu nĩ airu okay ũyũ ũngĩ nake wathunyai kenginyire gĩakwa gĩtikoragwo nĩ ihe agatiga ũyũ ũtanakinyĩra kiugo gĩake ũcio nĩwe ũkũrara thingira gũgĩũka gũkĩarĩ agacomoka kũrĩa gwake ciana ikũrario nũ nũrĩ na ũhoro atimia yake nĩ irare kwerwo atimia yake makĩrĩra nda nĩ mamenya atĩ na ũrĩa rĩ ũcio nĩ agũcererwo ũcio nĩ agũcererwo one hũ ndũgũkĩonga oroho rĩu rĩ nĩguo tũkugaga atĩrĩ nĩ twake thingira muthuri nĩ twake thingira na nĩ atĩrĩrĩ kaũndũ kau nĩ ngoretwo ngĩgeciria niĩ mwene na ngoiga atĩrĩrĩ kwa mũhiano rĩ tũrarora horo wĩgiĩ mũrigo ũrĩa ũkuĩtwo nĩ arũme across mũrigo wa mbere nĩ mũrigo wa ciana ciake na mutumia ĩyo nĩ mĩrigo separate nĩ tondũ twana no tũgũthĩnie twĩka mũrigo ũndũ ũngĩtũhũra no mutumia ndangĩgũthĩnia ũndũ ũkũmũhũra ũngĩgakinya nĩ kũhũra mutumia nĩ ũritire nĩ ũgũkĩĩga nawe rĩu nĩ ũgũkĩĩga na mũno na tiwe ũkũgiĩte kaingĩ nĩwe ũmũgiĩte nĩwe ũmũthĩnĩtie haya eheri ũguo kũrĩa ũgũtinda arĩa mũgũtinda nao thabarĩ ya kũinũka gatagatĩ ga tũmaũndũ tũngĩ tũingĩ ũratũkũ na ũhiũ wĩ kũu no baggage ya mũthuri ũrĩkũ ũyũ hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ wathĩgĩrĩria kwĩrorera mohoro rĩ ũkauga hinya hau tuone Citizen nake rĩ twana rĩ nĩ tũrauga hahinywo tukone gatuni ti kokomeroni tuonio kokomeroni na TV nĩ yaku twĩ YouTube wanyita kana twĩ harĩa hangĩ that means nĩ mũkũingĩra kĩhĩtahĩta mũthenya ũngĩ gwĩka ũguo nĩ ngũkũhe briefly nĩgetha tũthiĩ kĩrĩkanĩro tondũ nĩkĩo twĩ nakĩo mũthĩ mũthenya ũngĩ gwĩka ũguo ngĩthiĩ Limuru ngĩingĩra handũ ũguo ngĩkora rĩrĩ andũ arĩa othe ndakora kũu thĩiniĩ rĩ nĩ arata akwa na to ũrata mekĩrĩte tũkoni haha mĩtwe nĩ gakoni karĩa gĩkĩragwo ũguo afuga gakoherwo na haha na kaburanda mũndũ akahana mwana mũndũ akahana kana rĩu ngĩona mũndũ icio ciothe ciĩkĩrĩte tũu na nĩ ndukanu hena hiki hena mĩthee hena atĩa na rĩu nĩ kũu Limuru ngiuga atĩ ũcatha ĩtatithia taikia ritho ngiuga atĩrĩrĩ vinane oka kujama ngĩtonya thĩiniĩ aboheo gakoni mũthuri hutio gakoni hana mwana onawe ngiuga atĩrĩrĩ wa mbere koni nĩ ngũhũrana nayo mbara mwĩrĩ nĩ tondũ ndigũikara ngĩrwo mĩhĩkĩre hanini ona hau hanini ũraikara hau nĩho ũrekĩrwo ngĩ niĩ ngĩturumwo mũigua haha kĩongo tũkĩambĩrĩria regesa we wa irimũ nĩ ũrĩte kanyamũ anga atĩa
riri ringiri ngikia ritho ri kamutiri kahutĩtie tu we nĩ gũthire nĩ gũkĩangire kũu gwĩtagwo gũkũra nĩ gũkũrire ngĩona kamũtĩ nĩ kahutia igĩrĩ ndume ĩyo nĩ nene ngiuga atĩrĩrĩ rĩu kĩndũ kĩrĩa ngwĩka nĩ ngũinũka athuri ndirage kunga rĩu nĩ aya tũikaranĩtie nao tũrĩ nao kanetho gaka no arĩa ngĩrĩ ndĩamenya atĩrĩ kenjaria na thimũ njũke ĩtondũ nĩ tũgũthĩnania ngiuma ngĩambia thabarĩ nĩ kũinũka ngena ndĩathiĩ ngĩithanagia kũu angatia ngĩinũka rĩ ngĩkinya mũciĩ rĩ kamũtĩ rĩ thiri kamĩtigĩtie inji getirania na thiri anyita niĩ ngĩingĩra ngĩthiĩ angatia ngĩkoma anyita muda wa kĩndũ 6:40 rĩ Wairimũ magĩũka maumĩte na kũrĩa magĩũka makĩambia kũgũthagũtha mam tufungurieni rĩu mararia mena nja mararia mena nja na ithuĩ twĩna thĩiniĩ twĩna rĩu na gũkũ thĩiniĩ rĩ nao ndũĩ mauma makoma na kũrĩa mauma moka rĩu maragũthagũtha mũrango mam tufungurieni mam agatia makerwo atĩrĩrĩ Wairimũ wacheni nikuje mwana ndarĩ patience koguo immediately after o second ta 20 igĩthira rĩ mam tufungurieni nyina Wairimũ akiuma magĩthiĩ kũruga nao tũcai mathiĩ rĩ no maroka na ndera nyina Wairimũ atĩ ũhinge hau nĩguo matigeke atĩa matigoke na gũkũ nĩguo ngome magoka makagũthagũtha daddy morning Magĩithia niĩ ndĩ toro daddy morning mzuri endeni haya magathiĩ ndagĩka ta igĩrĩ rĩa kerĩ gokaga na thitango ngaigua na ahe mũndũ rĩrĩ ngaigua atĩrĩrĩ ngamenya tũu nĩ tũrũhĩ twagwa thĩ nĩ kagwa karinga thĩ na tũrũhĩ ngaigua ngamenya hau he mũndũ wagwa daddy Mo ameniangusha okĩrĩraga daddy morning surprise ĩrĩo nĩkĩ nĩ indathi rĩu nĩrĩo ndĩrwo surprise niĩ ndĩ toro na ndirona nĩkĩ kũrathiĩ na hau akiri ciakwa nĩ ahota gwĩcirĩria nĩkĩ kũrathiĩ kũringana na rutini ĩrĩa ĩkoragwo surprise ĩyo nĩ ngumu hau he indathi ningĩ magathiĩ ongatia nake aya rĩ mũthenya ũrĩa wa ira rĩ kamũira athiĩte kũrĩa gũtũngana na andũ mauma ikombe-inĩ rĩ nĩ ndageretana na kũu gĩtũngana data ciakwa ciendagia marenge nginya kĩrenge kĩnene rĩu njũkire na kĩrenge rĩu mũciĩ gũkĩhana Misiri rĩu kĩrenge rĩ nĩ kĩrehire mbara nakũ ĩto no kĩmwe nĩ maragucanĩria kĩrenge wanyita nĩguo ciana cia Isiraeli ciekaga irĩ Misiri nĩ huyu no niĩ nyuma toro machile tangiuga atĩrĩrĩ nao andũ acio rĩ nyina Wairimũ ingĩgeria kũmaugĩrĩria atĩ no maumire na kũu nja ĩtondũ ciana itie na mĩhĩtĩre na nĩ twana tũnini ngiuga atĩrĩrĩ nao let's make an assumption nĩ nyuma na kanyũmba gathingira ka mũthuri ona even ona gũtuĩka hindi ingĩkomaga kuo o hĩndĩ rĩ thikũ iria ingĩcererwo rĩ no njage gũka kũhehia nyina Wairimũ mũndũ heka ũndũ heka tũmago kwanja ũkĩte na nduthi matũ rĩu one ndigĩtindaga ngĩmũhehia hĩndĩ ĩyo ndoka ndukĩrĩirwo atĩa ngathi ngakoma ha ũgakoma hau gathingira gĩthomo kĩrĩa kĩrakuhakuhĩrĩria in the near future nĩ gĩa atĩrĩrĩ andũ make tũmathingira athuri tũkona na ti twakwĩhia abana nĩ atĩ ũkaumana na kũu na mũhiki aca thingira ndũthiao nĩ ahiki tigũtuĩka atĩ wauma na kũu atĩ rĩu wĩna mũhiki atĩ aroka kũhithwo thingira thingira rĩ nĩ mũriũ ndoka gũgũkomba rĩ tũgũkombanĩra thingira ndeto icio rĩ nyina Wairimũ ndagacimenya ngĩcimenya na ngĩimenya anyita ndũgacigua ona atĩrĩrĩ na twatua kũrũa rĩ twatua kũmenana kũhĩtania njũke ngũharĩre gwaku rĩ tũraharanĩra thingira
one hu mwari guo kana mwari wakwa ri matire hinde mageka ate kondo baba macokanagiria ngadau twatua kurandurana ri othingira na atiriri athuri ntugwaka tuthingira ri na atiriri ona nginyagia athuri aratakwa ri hindi ria mokite kunjerera taru we ukite uguo ri one tukagia na handu hegega tungigia na debate nje ndui tutonyete gwitu ni njukite tugatonya gwaku kwa Wambuina ri ona twari story hau ri tuticithiaga wega tutingihota kuingira ari ciugo tutangirebania kuu turi athuri tondu nacio ciana irahoerereko haha iroruro haha ningi tari unjerete gwa kuona tiga ni undu ciana ciaku ciakimenyerire ri ni makundura iguru muno kiremba tondu atiriri nonire ciana ciaku ciambire gutuika traumatized ndazora ria mbere mujuri uyu ri nini kayuibo magita kayuibo magicokire magikimenyera riu handu hoguo ri urikuine wa ndereti ona nginya cia kagego karia ka Gordon ri one ndingihota gukuingira nukuririkana ni tondu tuthire ku ona riri ona ni kuricera mukurinu na ni arenda kunyua muratina one hu tumwera hari nyina wa irimu nawe ochatha no that is true kana ukite gwakwa ndinagathingira muriu ri ndinagathingira haria ri ona uke na kamucinga gaku ri one nuona riu tugukaringira kuria wega na ndeto ici atimia matiriumia nja ndeto ici huire o hau na ndeto ici kihuire o hau that is right ona tugukiria nginya nyama ciana citagirire gukorwo ikiria riu tungithiturage gacege ri na turenda kuria nawe ri ni turihota kurira gacege hau citingiru mtu kiracia neno ni njege uthi tuhinge njege itu kuria na itimenye ndonia gutemu ciana ni ugwati hete twana ndawa cia minyoo na twirtu ati tufuriere ta ithaa rimwe twanyua ndawa iyo itake effect ati tutikambe kuria ndui watua kuruma mundu arumaga gicuhagi na hau thutha wa giti ugatwira tugakuria ati nini hiyo ugatwira sina baba si tunaona uko natumika huku jipaguze huku tuubuthe urari ngumu hii athuri ni tukwendwo gathingira we sooner or later yes it will just come to pass we need na turafata gathingira ti balcony ati balcony ati we ndo nyuagira ati murati na hau balcony ati we withingi Itu ici atimia itu no mariciumia njajuguna tondu menye atiriri hari kamurati na ingi gukora nako uje ni kaigongona ria wa irimu unaona nyone viu ino ni ya mwana ni ngukunda to nyina wa irimu ari hori ndikunda tondu ora tugithia kanitha na tutiakiuga tukihitha tugika uru no athurire makwendwo thingira atiriri twira ndagika 16 14 itigarite mbere ya thinashara hwaine guku ni kwa Inoro athina wa ndagika ici 14 twambe tukuririkania cia changamukia Krisi bwana changamukia Krisi yes guku ni kuria turakorwo tugikunengereria mbeca cia gukorwo ukichangamka wakati wa Krisi tondu guku mambura ma Krismasi mambiriirie tene muno already ngengere itanambiriria kuhurwo ithio ni twambiriirie gukorwo tugiguchangamsha hapa na Krisi ugwika atia no ciuria urabatara gucokia na ni ciuria huthu tondu ciegie o guku ceceni ya Inoro FM gutire kiuria uriurio kiumite na kuunja atia o muthenya tabarira-ini citu ciothe ni kuri na mweke uhetwo we wa gukorwo ukihotanira mbeca baribari ati makiri ma mbeca kungikinya ati ni ugucokia ciuria huthu iria ciegie o ceceni ino uthikagiriria we kuigira kihitahitano-ini giki ni huthu muno tondu urabatara o kuoya thimu yaku tu uhure *236*2# ati ndatengera okay kioe thimu tutwarane hamwe riu ngugutwara kahora chukua simu ndienda gugutigana thutha amu mbeca ire guku na ikoretwo ikiheanwo we ukiguaga oya thimu thie haria hakuhura hura *236*2# ucokie ciuria ukorwo ukiingira draw-ini wihotanire mbeca baribari oria uracokia ciuria maita maingi oguo no guo gukorwo ukigwatira mieke mingi ya kwihotanira
Ugikorwo ni ugeretie ria mbere ngeria ringi ona ringi mahinda-ini maya ma mambura ma Krismasi nigetha ukorwo ukiamukira mbeca o ta uria tukoretwo tugitanira mbeca ici guku kwa Inoro o tabarira oyoka igaetanira mbeca riu ona ithui haha turi na njuguna no nginya tutige twagwitira mbeca ona endo getikire gugitigwo na thutha hura *236*2 hash ukorwo ukihotanira changamkia Krisi promotion thini wa Inoro FM hura *236*2 hash ciothi no igokuire meciria kuguo uthake na uigiririki yuthi giki gitigathakwo ni mundu utakinyitie miaka 18 yuthi giki ni gitikirie na gikahitukio ni BCLB license number 0000297. Oh yeah, changamkia Krisi hogu niguo turakuririkania ati ihinda ni riega ririma ria gukungwira na gukenerera kindu gigwitwo skuku na tugithie na mbere ni wega tukwire ati ceceni ya Inoro TV ni rakungwira miaka 10 ya gukorwo gikumemerekeria agikeno na ngwataniro gatagate waku na Inoro TV gatagate ka maundu mangi maingi maria ceceni ino ikwirahira ni ndu wa gitumi kiu ni ragikunyita ugani thini wa kindu gigwitwo mugithi wa gukungwira miaka 10 ya umemerekia mugithi ucio ugakorwo kuria gwitagwo Quiff Sound Station Lounge mwena wa Mwea Kirinyaga mugithi ucio ugakorwo Quiff Sound Station Lounge mwena wa Kirinyaga Mwea muthenya wa Friday no turathie mugithi uria kimutugo twitaga wa Inoro FM na Inoro TV na View sasa ugakorwo ri kuria gwitagwo Quiff Sound Station Lounge Mwea Kirinyaga aini akau matura macio na aini akuraya magakorwo kuo ta mundu gwitwo Mike Murimi wa Shuka wa Mushedwo na mundu gwitwo Shomba Junior muthenya wa Friday no turathia tariki 28 Quiff Sound Station Lounge Mwea Kirinyaga ani gogocemania na tangathia ku aria makoragwo thini wa mugithi ta mundu gwitwo Joy wa Macharia DJ Mark George ona mundu gwitwo Jonato Gikonyore toguo wika atangathia guku ceceni hakuhi nawe na Inoro TV magakorwo mekuo live nendo agitumi kiu turakwira kosa uchekwe akuo tugikuruta tugutware mweko mwe nginya gwa kindu gigwitwo kunywa airtime na Pepsi ani tondu kambuni ria itagwo ya SBC kambuni ria itagwo SBC iyo niwe kwendagiria soda ta cia Pepsi ta cia Mirinda 7 Up Mountain Dew ona nginyagia energy drink ria itagwo Sting ni marakuririkania ati riu kimera ta giki uguo kia mambura ni maragukungwira na airtime data undu umwe na mbeca vari ani thini wa kihitahitano kinene gia gia kindu gigwitwo kunywa airtime na Pepsi kunywa airtime na Pepsi athini wa kihitahitano giki kuigua tugikwira ni kinene ma ni gia gutigirira ati we no wakorwo gitungana na iheo courtesy of SBC Pepsi Mirinda Mountain Dew 7 Up ona nginyagia energy drink ira itagwo Sting anigatho tuike ati ni ukuruguria kiheo giki kana ni ugukiridim urabatara kugura soda gatagate ka icio ndakuhuteria ciothe riu cina Golden Crown cina ngune kwecenjetio rangi kahana rangi wa thahabu soda icio ona wagura oikie ritho na hau thini wa nguniko ni ukuona kodi na ndemo 6 warwa na hau thini wa nguniko ni ukuona kodi ina ndemo 6 wabio hinya thimu-ini yaku *459*3 hash wabio hinya thimu-ini yaku *459*3 hash utume wona watuma ugucokerio na dashboard hari ubataire kwandika kodi iria ina ndemo 6 ukorwo ati we ni wakihotanira wiro no wahotana ni tondu soda icio ciothe agutire one emwe itari na kiheo hihi ina airtime hihi ina data kana ina mbeca vari *459*3 hash utume ucokerio na dashboard ya hari ugwikira kodi wikire kodi utume oitirwo kiheo gia kuma gwa kindu gigwitwo kunywa airtime na Pepsi ni wega ngwire ati gutire marihi ona mamwe gwika oguo gutire marihi mahithanie na mundu wothe ni muhotani ana toguo wika ni wega tugikuongerere tukwire ati ni muthako rathako ni andu makinyitie miaka 18 ogone kana gaku agurira soda ni wega wike uguo ariwe muthako ucio to uguo urugamirirwo ni BCLB kuhitukira license number 258 terms and conditions apply ana nige tukuongerere tukwire ati kunywa airtime na ukikunywa airtime uikunywe na Pepsi.
Kabuni ya Royal Media Services gĩcigo mbunge gĩa Tetu ũnyitanĩri-inĩ na anyiti itemi angĩ nĩ makuharĩrĩirie ũrigitani ũtarĩ marĩhi oro ũndũ ũmwe na mathomo megiĩ watho nĩyo Free Legal Camp Jumamothi tarĩki 6 Dithemba kũrĩa thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ihũrũrũ kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ o nginya thaa 10 hwaĩ-inĩ. Nĩ ũgoka wamũkĩre ũthũrimi wa mĩrimũ ngũrani ta mĩrimũ ya kanua, maitho, mahĩndĩ, kũheo ndawa, mĩrimũ ya meciria, kuona ndagĩtarĩ hatarĩ marĩhi ona kũrĩ arĩa mena macira ngũrani hatarĩ marĩhi. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0706202203. The 2025 Tetu Constituency Free Medical and Legal Camp ũkĩreherwo nĩ mũmbunge wa Tetu Honorable Jeffrey Wadeto na anyiti itemi angĩ ĩrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Royal Media Services. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni. O tugithiaga na mbere na gũkũngũĩra mĩaka 10 ya Inooro TV nĩ tũrakũrehera mũgithi mũnene tũgĩcokia ngatho kũrĩ we mwĩroreri witũ nĩ ũndũ wa gũkorwo na ithuĩ kwa mĩaka ĩyo 10. Mũgithi ũgakorwo kũrĩa Quave Sound Station Lounge Mwea wagatano gaka gatarĩki 28 mweri wa 11 na rwĩmbo tũkaringithĩrio nĩ Mike Mũrĩmi, Wacuka wa Mũcendũ na Chomba Junior. Nĩ ũgoka ũcemania na atangathi aku wendete Joy wa Macharia, DJ Mark George nake MC nĩ Jonato Gĩkonyore. Atangathi Inooro TV na Inooro FM onao nĩ magekinyia kuo. Nĩ wagatano gaka tarĩki 28 mweri wa 11 harĩa Quave Sound Station Lounge Mwea. Ndũkanatire. Ũndũire witũ reke tũcokie rwe mũkaro. Amũkĩra ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ. Njĩtagwo Benjamin Wangari na studio twĩna mũthuri Tirungu Makungu wa Ngũgĩ. Gĩkũyũ oi nĩ woka ĩyo no Irungu Makungu mwethaga mbarĩ ya thuyo bake hinge nĩguo ũigua nethaga mbarĩ ya wario ya mũthuri wa rika rĩa Mbaica ũka rĩu rĩ Megiro nĩ rathirire kana kũrĩ ona ĩngĩ? Megiro ĩrathekere mĩingĩ ona tegũgĩthira. Nĩ ũrĩkũ ũngĩ wĩhota ũgĩkĩgweta? Ona tagĩthirĩte. Tarĩu mũtumia aciara rĩ na ngathikire njogu muthenya atĩa yathikagwo kĩroko tene kana ũtukũ warĩ mũgiro kũhutia mũndũ mũnini kũhutia kĩimba ona ningĩ kana gũthikana wĩra ũcio warĩ nene na ningĩ mũtumia warĩ mũgiro we mwenye gũthikana nĩ matiathikanaga ona matiakuaga kĩimba ona gũtingĩathikanirwo meho warĩ mũgiro muthoni guo kana muthoguo le ko kaire tugake taru moithe wa nyina wa ndungu ndũngĩgeithia ithe kana nyina na guoko acha warĩ mũgiro tondu gĩkũyũ kiugaga atĩrĩrĩ we nĩwe mũirĩtu nĩ igatĩrĩ taru mũirĩtu rĩa kwĩhĩta rĩ agĩcinwo arũme nĩ amũragia atĩrĩ we nĩwe wanyonire thugo thugori ũrĩa wakuonire thugori ndangĩacokire kũgeithagia nyũkwa kana kũgeithia thoguo na guoko nĩ mũgiro na nĩ mũgiro mũru nĩ ngũrie thugo nĩ ndũ kana njikare ũguo abotige tondũ gĩathingira nĩ kĩbatabata wakĩrĩ mũgiro mũtumia kwenja kĩkwa ona kana ndona gĩkwa rĩa kĩhana gĩkwa nĩ kĩrĩma kĩrĩti makĩo na kĩenjagwo nĩ arume ũguo ndangĩhandire gĩkwa na ningĩ ndangĩenja gĩkwa mũtumia ndangĩahatire nja ũtukũ na ndangĩahũrire mwana ũtukũ ona ningĩ ona tia kũhũra kana kangĩateng'erire gathiĩ gwa cũwe ona nĩ gateng'era gwa cũwe akarehe ĩyo mbara yathiragĩra hau warĩ mũgiro kuruma mwana cũwe kana guka we akĩiguaga ona warĩ o mũgiro mwana angĩta cũwe ũkĩmũhũra ũthiĩ na mbere na mbara aya yokeni yarĩ mũgiro na kwarĩ mũgiro mũru tondũ ona taru agĩkũyũ-inĩ atumia mahe mwana aciara kana warĩ mũgiro gũtukana ndĩ-inĩ na atumia arĩa angĩ nginya rĩrĩa agetĩkĩrio rũtha na mĩgiro ya atumia nĩ mĩingĩra nĩ mĩandandũku tondũ yaringanaga na ihinda nĩ rĩrĩkũ na nĩkĩĩ kĩrekwo ũndũ ũcio na mĩgiro ĩno andũ aitũ mangĩmenya no mamĩcokie tondũ ona tarĩu gĩkũyũ-inĩ mũtugo wa atumia ndangĩthĩnja
ndangithĩnja ng'ombe kana mbũri no ngũkũ nĩ ciao icio tũciĩtaga nĩ nyoni nĩ bathĩnjaga no nyoni mbũri nyina wa ndung'u kana ũmwe no angĩhiũkĩra kahiũ ng'e mbũri angĩrara kwao wakarĩndĩ nĩ waigua ndeto ĩyo tondũ mbũri nĩ gũthetha mũthuri na nĩ gũthetha mahiũ rĩu ndũngĩhota kũgĩa indo iria ci cia mũthuri tondũ tugaga kana mbũri na ng'ombe no imwe na ndikĩrĩ mũndũ agĩcinũra ndaiga atĩ hana mbũri kĩu nĩ gĩkũyũ ũndũ mũgũragwo na indo irĩkũ icio ũguo he maũndũ tangĩekire warĩ mũgio kũringithanĩria kũhe mũthuri irio wĩ mũrakaru na ningĩ warĩ mũthuri kũhe mũthuri irio na kiuga gĩkuũ warĩ mũgiro kuga mũthenya atangĩkorwo ĩna gĩtũmi kĩnene mũno no ndũngiuga na ngotoko na warĩ mũgiro athuri kũhũra mũtumia ena nda kana he mũciairĩ warĩ mũgiro mũthuri gũka gũthuguma nja yake yamuka harĩa nyina aciara gũtondũ thingira nyũmba ya mũtumia no ciari wake hau mũthuri ndangĩathugumire nja gĩkũũ gĩetĩkĩtie nĩ gũthuguma ciana gũthuguma maciara na nĩkĩo kwarĩ na harĩa mũthuri ahithaga tiho mũtumia arehitha tondũ matiakĩoĩ na ũgĩ wa kwenja cioro kana comba maũndũ maya mangĩ na mangĩ tũgũthiĩ tũkĩgwetaga nĩ marĩa marĩ mĩgiro ya kuohania andũ aitũ na maũndũ marĩa marĩ kuo tondũ ta rĩu rĩ ũngĩrwo kwarĩ mũgiro ta rĩu kana kangĩarĩririe ũtukũ na karĩre kĩrĩra kĩũru gĩkũũ gĩetĩkĩtie nĩ kĩana gĩthetha warĩ mũgiro kwarĩria mwana ũcio nĩ mũreke ararĩ akĩgamba nginya rĩrĩa arĩroga ngatu tondũ kĩrĩa kĩramwĩta ngome iria cingĩri thĩinĩ wake wamwarĩria gĩkũũ gĩetĩkĩtie we nĩwe ũgũthiĩ no tondũ kwarĩ mũgiro gwĩta mũndũ ũtukũ kana gwĩta mũndũ wanĩrĩire kana kĩroko tene maũndũ maya mothe marĩ mĩgiro na mangĩ tũgĩtũkĩraga andũ nĩgetha mamenye maũndũ marĩa mekagwo na matekagwo rũrĩrĩ-inĩ ucio nĩ mũthuri Tirungu Makungu wa Ngugi nĩwe tuma nake njĩtagwo Benjamin Wangari mũmbui wa mbarĩ ya Mbu na nĩndĩ kamwĩcabuno niĩ kĩrarũma nyambo kĩrotherema ucio nĩguo ũndũire witũ Mũrĩmi wa ng'ombe cia iria twĩna ndũmĩrĩri njega kuma Unga Farm Care arĩa magũthondekagĩra irio cia mahiũ cia Afya Bora mena irio cia Afya Bora Dry Cow cia ng'ombe iria ciĩna ihu Afya Bora Maziwa cia ng'ombe cia iria irio cia Afya Bora Joto Plus iria irahotithia ng'ombe ciaku gũkũra irĩ na hinya na ũgima mwega wa mwĩrĩ Afya Bora Ready Block cia tũcaũ ikahe njaũ ciaku hinya igakũra wega nĩ ũndũ wa rũru rwaku rwa rũciũ oho mena Afya Bora Maziwa Tele na Afya Bora Ndama nĩ ũndũ wa kũhe njaũ ciaku kĩambĩrĩria kĩega igĩkũra irio cia Afya Bora nĩ ironekana Grovet-inĩ ĩ hakuhĩ nawe mweri-inĩ ũyũ wa Black November Naivas Kikwetu 2025 marĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũgũtuga na gũkũhonokeria mbeca ciaku ũnyihĩirie thogora na gĩcunjĩ kĩa nginyagia 60% kũrĩ makĩria ma indo 900 ta TV, fridge, blender, microwaves na indo ingĩ nyingĩ cia electronics na wagũra indo supermarket-inĩ cia Naivas ũkaingĩrio draw-inĩ harĩa wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra iheo mwaki o kiumia na o mweri ndũgetĩkĩra gũtigwo na thutha mweri-inĩ wa Black November amu wĩna mweke mwega wa gũtuĩka mwene ngari kana boda ĩka shopping yaku Naivas ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ũtuĩke mũhotani na ũhonokie gĩcunjĩ kĩa nginyagia 60% kĩa mbeca ciaku Naivas saves you money rĩu thinacara hwaĩ-inĩ nĩ ĩrĩkĩtie kwĩhanda twambe tũigue matemo tũcokererie na gĩthaa kĩa mũico kana tiguo mũthuri hau nĩ ũhoro wa ma rĩu nĩ thinacara hwaĩ-inĩ niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ njĩtagwo Karũimbo Mũkũrinũ good evening Inoro hwaĩ-inĩ maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thinacara arigitani a gĩkĩro gĩa clinical officers kaunti-inĩ ya Mombasa nĩ matabanĩtie mũrũrũngano taũni-inĩ ĩyo makĩmenereria thirikari ya kaunti nĩ kwaga kũrũmbũiya mabataro mao hamwe na mateta mao nĩ kwaga kwambatĩrio ikĩro wĩra-inĩ maugĩte ona thirikari ya kaunti ya Mombasa yaga kũhingia ciĩranĩro iria merĩirwo
matigwĩtĩkĩra gũcoka wĩra-inĩ. Francis Madi nĩ aramũrĩka makaya mao. Arigiti kuma kaunti-inĩ ya Mombatha rĩu nĩ matabanĩtie mĩrũrũngano taũni-inĩ ĩno makĩhinyĩrĩria thirikari ya kaunti ya Mombatha gũkinyanĩria ciĩranĩro iria yamerĩire. Makĩaria hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno, arigiti aya moigĩte kĩmwe gĩa itũmi kĩa mĩrũrũngano ĩno nĩ kwaga kwambatĩrio ikĩro wĩra-inĩ. Okay, kwa majina naitwa Ismail Ramadhan. Mimi ni chairman au mwenyekiti wa branch ya Kenya Union of Clinical Officer Mombasa branch. Jambo la kwanza ni zile tunaita promotions and resignations. Haya ni mambo ambayo yalikuwa yafanyike tangu mwaka wa 2022. Kuna wafanyikazi wengi ambao wako hapa ambao hawajapata zile promotions zao. Pia jambo la pili tumekuja kushinikiza ni ile tunaziita career guidelines ambazo zilikuwa approved last year May 2024 na Public Service Board. Kuna watu ambao wameongeza kisomo, wametumia gharama, wametumia muda, wamechoka, wamekesha wakiongeza kisomo ili waweze kuleta matibabu bora kwa wananchi wa Mombasa, halafu hawapati ile haki ambao wanastahili kupata. Marathi na mbere na kuria thirikari ya kaunti ya Mombatha itigĩrĩre nĩ arĩha marĩhi mothe marĩa matigirwo nĩ minister wa wenji wa mahiga ma goro niwe Hassan Joho hĩndĩ ĩrĩa arĩ gavana wa kaunti ya Mombatha. Jambo lingine pia ni kushinikiza serikali ilipe malimbikizo ya bank ambayo yaliachwa na aliyekuwa gavana bwana Joho. So malimbikizo haya yanaumiza watu wetu, manake hawa watu wetu wanalipia interest ambao haikuwa inafaa kulipiwa. So unapata pesa inakatwa kwa payslip, lakini hizi tunaziita loan deduction hazipelekwi. That will mean hawa watu wetu kuna interest zina accrue, zinaendelea kujaa na wanazilipia ambazo hawakuwa nafaa. Oho arigiti aya moigĩte nĩ merĩga gwĩkĩranĩra ngirimiti ũrĩa mendekithia maya megũkinyanĩrio no gũkinyĩria rĩu matihingĩte. Gavana alitikia mwito wetu, akakuja tukaongea tukakubaliana na ikawa tumeanza kuandika return to work formula. Lakini sasa tena wale maafisa ambao aliwapatia majukumu ya kwamba sasa watengeneze hii return to work formula ndo hao wakaanza kuturegesha kwa ile michezo ambao wamekuwa kituchezea siku zote. Marathi na mbere na kuria thirikari ya kaunti ikinyanĩrie nyongerera yao ya mishahara wakiuga matigũcoka wĩra nginya maendekithia mao makinyanĩrio. Tuko tayari kurudi kazi ili mradi yale matakwa yetu yatatimizwa. Matakwa ambayo tumeyaomba kwa miaka nenda miaka rudi. Wasipotimiza sasa ni kama wanatuambia tubaki nyumbani. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcagi-inĩ kaunti ya Mombatha nĩ njĩtagwo Francis Madi. Bũrũri wa Kenya nĩ ũthingatĩte mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika gwĩkĩra hinya mawatho mamo nĩguo kũnyihia mogwati marĩa maumanaga na ũhũthĩri mũru wa teknolojia ya kĩrĩu. Marĩtie kĩgomano-inĩ kĩrĩa kĩrehete hamwe anyiti itemi kuma mabũrũri 49 ma gĩtarũ gĩkĩ, na rĩtana rĩnene nĩ gũtigĩrĩra ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu ndũnarehe mĩrimũ na mogwati mangĩ mogima wa mũmbĩre. Wainaina wa Kamũkwa nĩ aratarĩria. Akĩhingũra kĩgomano kĩu mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũthuthuria na ũtuĩria Professor Shaukat Abdul Razak orĩtie mabũrũri ma Afrika kwĩharĩria kũigana kũgirĩrĩria ũtũmĩri mũru wa teknolojia ya kĩrĩu na gwĩkĩrĩra ũtũmĩri ũrĩ na ũguni. There are some of the countries that are yet to ratify this convention, and it is through this gathering here that we are able to entice others, explain to them the importance of signing this convention. Because these infectious diseases, they do not know borders. Our borders are very porous. We have to be able to work together, build synergies, collaboration and cooperation, and we do not want anybody to be left behind. Professor Abdul Razak augĩte atĩ COVID-19 yarugũririe mawathe ma gĩtarũ kĩa Afrika na ikĩonania atĩ harĩ bata wa kwĩharĩria wega arĩ hamwe na ũnyitanĩri wa bũrũri ũmwe na ũrĩa ũngĩ. We just came out of the pandemic, the COVID-19, that really had devastating effect. And it's because of this that we have to continue engaging in terms of preparedness. We need to also look for ways and means of how we can put the relevant policies and the relevant regulations in place and put the relevant investment as well. We work very closely with all entities, including the Ministry of Health, to ensure that we have mechanism in place that will be able to prepare ourselves better. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri mũnene wa ũrũmwe wa mabũrũri marĩa marĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro ya kũnina matharaita ma kĩrĩu Izumi na Kamistu augĩte ũhũthĩri mũru wa teknolojĩ no ũhotomie thayũ na ũgitĩri mabũrũri-inĩ ma Afrika. We need to make sure that the potential negative impact, including to peace and security, need to be really minimized. We will develop a good guardrails, if you will, so that science and technology advances would not
impact negatively peace and security. Kigomano giki gĩa thikũ ithatũ kirehete hamwe anyiti itemi 49 kuma mabũrũri ma Afrika, ona gũtuĩka amwe ao matirĩ maraiguithania kũingĩra ngirimiti-inĩ ya kũnina matharaita ma kĩrĩu. Andũ nĩ hamwe cio Tugino Tana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi. Niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Metha itu ya mohoro iri mihango-ini ya gukumathira mangi maingi mamukire na njire gwithirana wega ikihanda thaa 1 ya hwaini wanyitanira nani Fidelis Wang'ang'a. Inoro hwaini ni undu wa mohoro maya mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Honoko Wednesday. Showa. Round 3. Uria mutiurathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimo no guthiaga wikurukite urorete na thi. Neumeri ya mitambiro ikagitambo gutamba muti ukagikinyira gwikinyira o ati ona ihukanie cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ irutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa Tugino Tana. Showa. Tago Fantas Kirago kuma Doha, Qatar. Togo kumushie Richmond, Virginia, USA. Tago Wailimo, ule wikaraga kule Boston. Ona ngogo na ngogo. Tago Joki alie. Ndira Jeroge Generator kuma mwena wa Doha, Qatar. Tago Kefaya kuma Boston, Massachusetts. Wanatua wagoi kuma Wichita, Kansas. Ndikagiredia tafarira ya Showa. Yumagaredi juguna na karibu maigira. Kada dhima ona ikatumamenya maundu maingi. Thank you. Ugima wa mwiri nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Graves disease uyu ni murimu toikaine muno kana andu ingi hita ringi matiri mawigua no ni murimu uhanikaga no gathie na mbere na nikio ndenda Dr. Kinothia Jenga atutaririe makiria uhoro wigemaine na Graves disease. Nĩ ndakũgeithia mũno wa mbui o rĩngĩ nĩ kũnjĩta na mũthikĩrĩria wothe harĩa angĩkorwo atũthikĩrĩirie ha marĩtwa njĩtagwo ndagĩtarĩ Kinothia wa Jenga na nyambe ũmũthĩ mũthikĩrĩria tũkwarĩrĩria ũhoro wa mũrimũ wĩtagwo Graves disease. Graves disease andũ aingĩ maigua nĩ mareciria nĩ kaburi no ti kaburi. Ũyũ nĩ mũrimũ ũafektaga thyroid. Thyroid nĩ kĩga andũ othe makoragwo nakĩo gĩkoragwo haha ngingo-inĩ na kĩga gĩkĩ rĩ nĩ kĩrwaraga mũrimũ ũrĩa wĩtagwo goita kana ngumba. Kĩga gĩkĩ nĩ gĩkoragwo na mĩrimũ mĩingĩ no kĩrware mũrimũ tũtaga hypothyroidism. Haha nĩ harĩa kĩga gĩkĩ gĩkoragwo mũndũ ũyũ ndararuta homoni ĩiganĩte mwĩrĩ wake ũkaremwo nĩ kũrespond. Mũndũ ũyũ no akorwo rĩngĩ nĩ arongerera ũritũ, nĩ araigua depressed, nĩ araigua nogereire, nĩ aranjĩ na mathĩna mangĩ tondũ na nĩ mathiaga kĩndũ twĩtaga myxedema coma. Nĩ kũrĩ handũ kĩga gĩkĩ kĩngĩenja kũruta homoni nyingĩ na nĩ twĩtaga hyperthyroidism. Na ĩno nĩ harĩa thyroid ĩno ĩratengera mũno, mũtumia akanjia gũkorwo rĩngĩ nĩ arableed mũno njĩra ya ũciari, nĩ arate ũritũ, nĩ arahũta mũno, ndarakoma, ena hahũ na ngoro yake gũtengera. Na no thiĩ kĩndũ twĩtaga thyroid toxicosis kana thyroid storm. Koguo nĩ kĩndũ kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩkĩrora. Na thyroid gũtirĩ pati ya mwĩrĩ ĩtakontrolaga kuma mũtwe nginya magũrũ. Ona ĩngĩthũka nĩ mũndũ matingĩhota kũgĩa ciana, arũme matingĩhota kuonana kĩmwĩrĩ na mathĩna ta macio. Graves disease nĩ mũrimũ wa discovered nĩ mũndagĩtarĩ wetagwo Dr. Grave. Na Dr. Grave ũrĩa mĩrimũ ĩnemagwo na mũndũ ũrĩa wamĩrehire rĩ onire neko twĩria rĩ mwĩrĩ nĩ ũhũraga kĩga gĩacio nĩcio twĩtaga autoimmune diseases. Haha rĩ nĩ harĩa immunity ĩhũraga thyroid ya mũndũ na ĩkamĩiga ĩyoni
tondu either no uhure thyroid mwikega gyaku ukihorie kana put on or off button. Haha thyroid ikagwo on ikaruta thyroid nyingi muno. Andu aya ri ni hagetaga ngoro, ni affectaga maitho, kona maitho makuruka ta maroka na guku mbere, ni affectaga ginya hakiri na indo ciothe. Dariri ikoragwo ni ati mundu uyu ni arahuma muno, mundu uyu ndarahota gukoma, ni arateoritwo na akiriaga wega, period ciake ni cianjia guthuka, murume ndarahota kuona na kimwiri, moko ni marainaina, ena hahu nyingi, na mundu uyu agirwo ni guthi kuonwo ndigitari. No ni ndigitari ni aria tugaga ati mundu uyu ni agirwo ni gucekwo kindu gigwitwo thyroid function test, nekwo ultrasound ya thyroid aroka na hena thina. So hindi ingi ugatugana na ukerwo ni ndigitari wina thina wa thyroid ri, nwagirwo no ko kimenya, tondu ngikaigwa iga Graves disease tikuga ni kaburi, ni kuga murimu ucio ni haria mwiri urahura thyroid yaku na ukauiga thyroid iyo ioni ikaruta hormone nyingi, na ni kuri mirimu ingi o ta iria tungiuga cancer na na mundu wothe wikagwo normal regular checks ni agirwo no kwa gicekwo thyroid. Ni ngatho muno wa Mbui na muthikiriria. Uguo riu ni watauka, nie ngwiraga ati wega wakwa ni gukumathira kirira, na ni ngwiraga haria waigwa nduratauka ona kana kaundu waiu na igwa na ndagitari ugathie thibitari ukerwo wonete mundu wanyu murwaru na nduragatauka na no wende gutumana, itikira kundu ma 22989 ona remugiraga page ni yakwa ya Mbui wa Muturi Facebook, Instagram, na ona remugoraga ginya WhatsApp na namba-ini yakwa ya thimu kiumbe, ni tuhotaga guteithania na njira itiganite. Nie no gutengera thibitari ri hakuhi ona gwetha marigitari maya specialist na makinyanirie ikiro nigetha ndigirire ati no wamukira kirira kiegemaine na ugima mwega wa mwiri uria tugaga ni kirathimo. Ugima wa mwiri, wimenye, wituberie na wikare wega. Kai magiuka na mutu mutheri. Eni nigetha mucii waku ukoro na uikare uri nice. Thiri ni mutu wa Nice Extra Premium. Ona matingia kirehe kamucere. Ona gutena guo wa Bishori kuma Nice Rice Millers Mwea. We muguri wakinya nduka etia mutu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mutu wa Nice Extra Premium ne beaga na ibenya iri shama na ne kuheaga nutrients na cio sabati cia Nice Extra ngano citiomaga ona singirara ne huthu na ciesama mutu tiongi ne Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Jipange ushinde na Viu sasa. Jipange ushinde na... Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na Viu sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to Viu Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema Viu, mnasema sasa. Viu Sasa. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to Viu Sasa through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Jipange na Viu Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na Viu Sasa. Kiabu Kabete wa Karoli. Muranga Digisia Maguru. Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Shesheni ya Unduire witu. Nyanya ira madani ma
gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua Tawa Lawrence Nduru aruru etago ngai wa gikuyu aroakinya ndeka 23 thutha wa thinashara aguku ni ceceni hakuhi nawe turaigua wega ma muthenya mwega wa Jumatano tariki 26/11/2025 ni gucagura na guthikiriria kwa Inoro kana tiguo muthuri hau ni uhoro wa ma ageithio muno muthuri ukuga atiriri muthuri ugwitwo wa weru wa umoja seriously muru ajira ngugeithie muno agacoka akongerea thingira ndungitiria maruru ma atumia akiriu ni ugwitiria tondu nao tutingikire kati matuike ati undu uria matarenda ndungikwo athi ndungikika ni tukumehe muno it is true ni kumera ni kumaiguithia kiria kiratuma twake thingira na tukawaka that is right ungituika kuri maundu matabatara consensus acha you see thingira tutiraka nigetha tuhikanie ringi acha na tutiraka ati nigetha tugayane kindu abana we just want to have privacy ya thuri na toko ya thuri ona ihinda ria ritagwo atiriri you time ihinda ria kukiumbe ta muthuri we mwene ta muthuri it is true tau ni kuri ndiri muigua wahinyiririo ni kamurimu gathiri ukamenya gaka no njiririo muthuri mwenzaku
Uri yuka kuhera ndeto ciaku hau hapo inari. Acha nikule. Ucoke cikore kambi. It is true. Ni atimia matire thiri. Yes. Nikio turenda ukona gathingira gaitu. That is right. Riu ajira ngweithie muno mundu gwitwa wa Umoja Serious. Agithie ni mundu gwitwa Dr. Kamau Alanet. Oh yes. Auga no muthomithia kirira kinene magia gaitirira. Na kameni. Na kameni. Na kiuga. Na riu icio ingi gutia kiri na gitete. Gitete na kio riu riki arehagwo ni purpose. It is the same thing. Ni undu wa purpose. Oneho. Gitete riu nakio gitia kiri kia iria. Na yo nyanjari. Ari ya njohi. Ucuru. Ucuru wekiragwo itagwo ndui ndigithu. Ndigithu. Ona mai ni mekiragwo ndigithu. Ndigithu ni nene no ndigithu ti ya mungu. Ndigithu ni ya kumbwo. Riu nayo laini ya ndigithu ri na ndigithu na nyungu. Na nego kiri dua ni dua nayo ri ni ya njohi. Niyo ya rugaga. Actually dua niyo ya hagiraga njohi. Njohi ya guguo ihagiragwo na tuto. Riu gatoka uniko dua. That is now the dua. Traditionally dua ni kinyamu gia tuagwo. Ni kumbwo yombagwo ta nyungu tondu ni nene. Dua yari nene. Riu nayo dua ri igacoka ugagikerura. Oneho. Wakerura ugekira nyanja ine. Nayo nyanja riu ugikira ndahi. Wona wagikira ndahi wikire ruhia. Na wanyita ukihararie riu. Oneho. Wageithire mundu gwitwo Mother Bobo Makomboki. Ona kene arongerera koiga ati interesting. Yes. Wageithire mundu gwitwo Kariuki Mucovi wa Gathambi. Wageithire muno ni mundu gwitwo Njoroge Trocadero. Aranjira atiriri. Agikuyu akuma kuria gwitagwo Uasin Gishu. Ni maratungana kundu gwitagwo Eldo Bliss. Eldo Bliss Hotel. Makihiga mwaka. Agakiuga magaithike muno. Mathikagiriria ceceni hakuhi nawe. Asante sana. Agithire Moijiristi Original. Agithire mundu etagwo Jathiman. Uge wa Kihigo Mattresses. John wa Kiriaini. Na of course no ngwiritwo ngugeithie muno ni mundu gwitwo Mwalimu Jagon. Ni arathikiriria na arauga ni kwega ma. Oneho. Acoka ageithio kuma kuria gwitagwo Denmark. Denmark. Mundu etagwo Wanjiru Karuri. I was there last week. Oh yes. Denmark or Dubai? Si nilimalizia Copenhagen. Is it? I didn't know. I just flew up to there. These are the three countries mafuluri maladira asherire. Dubai, Qatar, Denmark. Okay. Ndirai na interest nyingi muno cia Denmark. Thutha wa kumenya ex wakwa ni kwathire. So ni arakijira na ku ni kuroneka ngundu. So I wanted to know kana tondu yakiri na maratathi ri angigura ngundu ri ndimutumire kindu agurire kamugunda gaikaikare kuu ri kana kara appreciate oni gakwa appreciate ri wike thuguri ya gutaririra riu angigakiendia njokerie mbia ri you'll be glad ni ngakorwo ndi mundu ukirikiria na tondu andu matiraikara muno thi no ri ngugikinyia miaka 50 wambie kwendia indo. Oneho. Uthathaure urie wega riu wageithio riri ni mwalimu witagwo Mwalimu Mungai. Akuria gwitagwo Rodia ni kamuingi tu. Ni ageithio muno. Ndageithika na kuri muiritu ngi wa Rodia ni tutoya thire Eunice Githogori kana etagwo Eunice Githogori. Ni ule wa Rodia ni agarugama agwari ari ngathe ahaguruka mberi ri onire ta inoro itana muteithia. Akebwanga ngimusirire aroiga atiriri rucio ni tariki 27 mbere ya mwaka wa 27. No anyita niguo rucio 27 mbere ya 27. In fact next month tariuri tugako tuhunite muno. That is right. Tawe ndirona togako kiringa gitatha ici ni buthi umenye ni tukoragwo twaturite mutwe kuringiririo mitura ndigatigare atimia ngeri mairia mare mutukanengererio ona gukinywa mairiti Mwangangi aroiga along uteti ucio kuna githurano gia tariki 27 mbere ya githurano kinene gia 27 mwaka
ha neho wari au no wagerete ruchu igata riri tugakorwo gĩgakorwo hĩndĩ kĩa hingo koguo rũciũ mathaa maya ma hwainĩ-inĩ rĩ nĩtũkoragio ũrĩa kũrathiĩ na mbere kũu kwĩna by elections nĩ gatagatĩ ka maũndũ marĩa tũkahe kipaumbere rũciũ Anti-Fidelis rĩ nĩ agakorwo arĩ na wĩra mũritũ mũno. It is true tondũ rũcinĩ akamba atwĩre ũrĩa ceceni hingũrirwo mahoro ma thaa mũgwanja atwĩre ũrĩa ũikia wa kura ũrathiĩ na mbere na turn out thinacara nĩrĩo agatwĩra ceceni-inĩ cia hingwo mathaa inya rĩ nĩ agakorwo na at least polling station cigana ithatũ maingĩrĩte rĩu mũthenya wa Friday rũcinĩ nĩ gũtuĩka overwhelmed nĩ gũkorwo agĩtũtarĩria ũrĩa gũthiĩte na nĩ ndĩreciria hau nĩho nginya mathomaga mohoro marĩ eri na celebration rĩ celebration itigakorwo kũrĩa Embu gwika nĩ igathiĩ kũraya na gũkuhĩ tondu ithuĩ nĩ tũgakenerera moimĩrĩra harĩ ũndũ ũngĩũka nĩ tũgakenerera harĩ ũndũ ũngĩũka ũkore gĩkeno kĩrĩa kĩrĩ State House rĩ nĩ ta gĩthurano gĩa president kiuma kuo ona nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩũka ũkore wa Munyoro kũinĩtwo nyeki ĩkomboka either way letu jicho tu ithuĩ rĩ korwo nĩ ithuĩ tũrorio rĩ ai tutingienda mwago thingira ona kuu tutingihota gutonya ndu wa Munyoro tukuhota kumugiania uria tukwenda wa Munyoro ri gutire migiro miingi ati anjie ti ukugiria tuthie kuu tungienda hota ni ariwe tuone mwago tukinyitwo ugeni ni Reverend Dorcas andu akuria gwitagwo riri andu akuria gwitagwo mbere no thiri korwo ni matuthikiririe wega ri na twago tuthikiriria ni mathikiririe uria bururi uhana na ti undu munene ndu thina uria uraturi uramario nao atiriri ona ti undu munene turenda turenda kweheria bureaucracy ya riri mundu urathi celebration ri Daudi ndakifollow ni GSU ati ha kihingo irio kiuragio wiu ithuĩ turenda kuingira wa Munyoro imwe kwa imwe to tutigiragio atiriri wa Munyoro ni ari andu nginya andu mamukagirwo hau nginya mutari na appointment ri ari tutienda maundu ma appointment oneho turenda ugathie mwago riu ri kwirigana nĩ ndĩra ngũtware atiriri hĩndĩ twĩrĩgaine nĩ twatiganĩrĩirie atiriri nĩ twahunjĩrio nĩ mũtumia wĩ gĩthomo-inĩ atwĩra atiriri mathirĩ wĩ namo matare mothe gĩcunjĩ kĩamo gĩa 10 nengera neana kanitha-inĩ wone ũkĩmarĩha kĩrĩa itanyitire rĩ tutongoragio nĩ maandĩko oneho harĩa tũhithire rĩ no harĩa athomire nĩ ha it is true because sometimes we need to quote na tutirakarario ũguo araugire it is very true no rĩu kĩrĩa tũtanamenya rĩ nĩ hakũngĩquote maandĩko tondũ niĩ maandĩko marĩa ingĩquote rĩ no ngũthomeire rũgano rũkuhĩ mũno rũrĩ thĩinĩ wa athamaki oneho rũgano rũkuhĩ mũno rwa mathirĩ abotigena ndamba ndatiga ngoro-inĩ yaku nĩ ngwenda wĩharĩrie atiriri hau niho tũrĩ base ndereti ĩno oneho na tũkĩmĩ base rĩ twambe tũthiĩ tũgakũngũĩre mambura tondũ nacio mbeca rĩ nĩ njega mũno irĩ mambura-inĩ changamkia Krisi bwana mambura-inĩ maya ma Christmas marĩa mambĩrĩirie tene mũno gũkũ kwa Inoro FM kũrĩa tũrakorwo tũgĩgũkinyĩria makiri ma mbeca nĩ tũrakũnengereria makiri ma mbeca nĩgetha ũkorwo ũgĩkũngũĩra Krisi ndio uwe umechangamka wakati wa Krisi tũraheana mbeca o mũthenya tabarĩra-inĩ citũ ciothe gũtirĩ tabarĩra ona ĩmwe ĩroka ĩkaga gũgũtigĩra mbeca ona rĩu ona ithuĩ twĩ haha na njũgũna no nginya tũtige nĩ twetĩra mũndũ ũmwe mbeca iria agũkorwo akinengerwo nigetha ahote kuchangamkia Krisi kwina kihitahitano githaka muno magithondeketwo kuria ugukorwo ugicokia ciuria huthu muno makiria na ni ciuria ciugie o ceceni ndurorio cia history ndurorio cia mathabu ndurorio biology na ndurorio chemistry kana physics abana ona ndurorio cia githungu urorio o kiuria tu kirahutania na ceceni ino we uthikagiriria ya Inoro FM kuingira kihitahitano-ini giki ni uhuthu muno makiria tondu urabatara o thimu yaku tu uhure *236*2# oya thimu ndikwenda gugutigana thutha chukua simu oya thimu ndirenda gugutigana thutha hindi ria turakorwo tukinengerana mbeca ici thie haria hakuhura ukuhura *236*2# jokere *236*2#
ucokie ciuria uigire draw-ini wihotanire mbeca baribari ori uracokia ciuria maita maingi noguo uregwatira mieke mingi ya kwihotanira kungikorwo ni ugeretie ria mbere ona ria keri geria ona ria gatatu geria ikaro kigeragia maita maingi mahinda-ini maya nigetha na ithuĩ tukorwo tugikunengereria mbeca tondu miago turakunengereria na miena yothe o uguo uraigua hotani magitwo onawe noguo tugugwita thiini wa tabarĩra ĩno ya showa ndugetikire gutigwo na thutha hura *236*2# wihotanire changamkia Chris promotion thiini wa Inoro FM njira huthu muno hura *236*2# ciothi no igukuire meciria thaka na uigiririki yuthi giki gitigathakwo ni mundu takinyitie miaka 18 na nigitikirie na gikahitukio ni BCLB license number 0000297. Oh yeah. Icio nĩ ndeto njega ma cia kuma kũrĩa gwa kĩndũ gĩgwĩtwo changamkia Chris na icio gĩthi na mbere tombe tũgũcokio rĩngĩ gwa kĩndũ gĩgwĩtwo kunywa airtime na wĩkunywe na Pepsi. Hani tondu kambuni ĩrĩa ĩtagwo SBC, kambuni ya SBC nĩwe kũrehagira kĩndũ gĩgwĩtwo soda cia Pepsi, cia Mirinda, cia 7 Up, Mountain Dew, ona ningĩ iria ingĩ ciĩtagwo Sting, icio ikoragwo arĩ energy drinks. Rĩu nĩrakwĩra atĩ nĩrenda gũgũkũngũĩra, ĩragũkũngũĩra rĩu ũguo kwĩ mambura, ĩgagĩgwĩkĩrĩra iheo cia airtime, cia mbeca baribari, ona kana cia kĩndũ gĩgwĩtwo data thĩinĩ wa soda o ĩrĩa yothe wakunda, kana nĩ flavor cia Pepsi, kana nĩ Mirinda, kana nĩ 7 Up, kana nĩ Mountain Dew, ona kana energy drink ya Sting. Icio ciothe rĩu nĩirĩkĩtie gwĩkĩrwo kĩheo gĩaku na ciĩkĩrĩtwo na hau rungu rwa ngunĩko, icio ciĩtagwo UTC under the crown. Na toguo wika nigetha umenye soda iria ciothe cina iheo icio rĩu nĩirĩkĩtie gwĩkĩrwo golden crown, ũguo nĩ kuga atĩ ngunĩko ciacio rĩu nĩirĩkĩtie gũcenjio rangi na rĩu irĩ na rangi ũthiĩte kũhana rangi wa thahabu. Ukuruguria kiheo giki kana ukiridim ta atia kiuria kiagama ukuhinya thimu-ini yaku *459*3#, ukuhinya thimu-ini yaku *459*3# utume ucokerio na dashboard hari ubataire kuihuria kodi yo kumiona na hau thiini wa nguniko na kodi ya demo 6 umiandike ucokerio na ndumiriri ya kuhotana. Ndakwira ya kuhotana ni kini tondu everybody is a winner. Gutire soda ona imwe, gutire soda ona imwe iri thiini wa kihitahitano giki itari na kiheo ngurani ni uyu heo airtime, uyu heo mbeca, uyu heo data, uyu heo airtime, uguo no ni ati soda icio ciothe gutire itari na kiheo. Ani ndo agitumi kiu turakwira kunywa airtime wikunya na Pepsi. Ata uguo wika tukwira ati ni muthako rathakwo ni andu makinyitie miaka 18. Ucio ni undu wa mbere. Undu wa keri ni ati gutire mundu no mutari muhotani, na undu wa gatatu gutire marihi ona mamwe mahithanie. Hindi ya mahinya *459*3# au gutire marihi ona mamwe mahithanie. Uguo ni kuga no hidden charges. Kunywa airtime na kunywa Pepsi. Ana hindi no kunywa airtime na Pepsi ni wegore umenye ati ni muthako rugamiriro ni BCLB kuitukira license number 258. Terms and conditions apply. Lakini kunywa airtime na kunywa na Pepsi. Aruthina shara hwaini hitukitie ndagika 35 gukura thikiriria nakuo ni ceceni hakuhi nawe atiriri twatiganira atiriri riu haha niho ningi hena kiuria kingi ndorio ni muthuri wetagwo John Kamau the presenter ni ajira atiriri gata riu he ciuriria ngukuritie na hau mbere ri ni ugucokaniria na atiriri niki gitumaga andu maheane 10% ti 15 ti 20 ti 30 ti 45 kati nuthu. Okay, gicunjĩ gĩa 10 ri twambe tuiguanire niki ungikorwo na mukawa uige mukawa mweri uyu wendagie mandathi na cai ukorwo wendagia ciringi 500 o muthenya ri wendetie mbia cigana? Ukorwo wendetie ciringi 500 o muthenya, wendie kwa ihinda rĩa mweri umwe. Wendie mweri umwe thikũ 30 utari watira tuge nginya Sunday ni uthiaga. Wendetie ciringi 15,000 wagirire gutaithia mbia cigana?
1,500 niki ni tondu niguo kwiragwo iyo ni income kana ni capital tauga biũ wagirire gutaithi income kana capital iyo ri ni income plus capital iyo ni gross bas ndwagirire gutaithi bia icio wagirire gutaithi less than that. You mean mundu ataithaga faida no ngigura ngari ya 400 haha ri uthukumage ciringi tuge 2,000 o muthenya ri wina ciringi 60 wina 60 ndwagirire gutaithi 6,000 no kwamba kuruta expenses no wagirire urute expenses tondu mbeca iruri na ndereva urute iruri na ndereva na hihi capital iro akihuthira on daily basis utaithi bia icio ugatigwo na ciringi 600 urutite ndereva na maguta bas riu hari mbeca ici wi ukuhuthira ri icio nicio income yaku 600 riu nimo matigara me faida riu utaithi uraruta percent yamo ciringi 60 o muthenya ti o muthenya utaithaga na month tu ndio igatiriri cumulatively ri cirituika ciringi 60 o muthenya kuringana kiria watithia ile pesa umebakisha icio nicio wagirire gutaithi ku mundu ataithaga gross ati kwa inoro ri ndihagwo 25 na ndirengetwo igoti hindi iyo wagirire wambe urengwo igoti na ndirihite tigiti wa guka riu icio ndukuriha tondu icio ni expenses ciaku icio riu ndikuruta icio ndukuruta ukwamba urute waruta mbeca irio nyitaga mbeca irio giraga bengi icio nicio wagirire gutaithi ukiruta expenses ciaku ri riu urutanirie na tithe wanyita au twambe tuiguanire ndukauge ati mundu thukumaga ciringi milioni 2 ri ti akiagirire gugitaithi 200 acagirire ambe arute maundu macio mangi mothe mari atagiraga bengi ona mbeca iria itaumaga bengi icio ri wambe weherie na umenya house levy turengaga gross so turenga nginya iria turarengwo ni nginya iria turatinaki igaturihia tari ithuĩ tũrĩire riu icio ciothe ukurengwo ndwagĩrĩire gutaithi au twambe tuiguane that is number 1 number 2 uhoro wa taithi kuria waumire ri uhoro wa taithi waumire hindi iria wari kuo nginya tene no maruta ni maingi kanitha-ini kuri muhothi kuri taithi kuri bia cia kwiyendera ni kuri cia guteithia ni kuri muro wa mbere icio ciothe it is true no wanyita onehu iyo niyo taithi taithi ri ni njega muno kuruta ona gutuika hindi iyo mandiko magiuka ku introduce uhoro wa taithi ri andu aria maheagwo taithi ri matiarutaga gutirĩ wĩra marutaga au twambe tunyite ũguo hau tauga biũ andũ arĩa maheagwo taithi rĩ gutirĩ wĩra marutaga tiga o gũtungatĩra Ngai marĩ Alawii na Alawii Levites nĩ rũrĩrĩ rũmwe rwa ihĩĩ iria ciarĩ ciana 12 cia mũndũ wetagwo Jakubu ari na kimwana kimwe gietagwo Lawii na nio acio riu ruriri rwona matukana hindi ria mokire magiatuka magituika Isiraeli na magituika Juda acio mari Alawii nio matungatagira ari angi na matiagiaga title deed tondu matiari ithaka matire kindu maguraga kiri kiao indo ciao cia koiri cia gutungatira Ngai na matiarutaga wira matiandukagwo mawira na gutire o mawira marutaga wira wao wakoragwo ri kanitha-ini matungatagira ari angi kiroho we ni urenda guthie muthinjiri Ngai ucio niwe ugutuika muthinjiri Ngai aria maikaraga na ithanduku ria mathani nio acio mari ho andu aria makuaga kindu gigwitwo the tabernacle ni acio tabernacle ni ndui tabernacle ri ni tayo no tumite ni tayo yari kanitha no yari portable it was portable yathiage kuhitwo ni ta kigongona kirakuo no riu kigongona gikiri nayo the Ark of Covenant ri nayo yakoragwo kuu thiini wa kigongona kiu na yari nyamu yari nene muno ni yakuagwo ni andu aingi muno the tabernacle yo haria ithanduku ria mathani rigagwo hema iria yakoragwo iria iguaga hema ya ihoero hema ya ihoero yakiri nyumba yari nene muno na niyo moi uria o mamikunjaga ukandirikania nguthomere ni ri uria yakunjagwo na ni yari na dimension ciayo uria mathiaga makamiamba omo no moi
na nikio maheagwo taithi tondu naguo wira wao wakoragwo ri uriku o ucio tu wotungata wa kiroho wa gikanitha na ithanduku ria mathani no thinjiri Ngai so andu acio mangiagire kuheo ici gicunje gia 10 weto no mangioragirwo ni ng'aragu ni magukua ni ng'aragu that is right wanyita so uhoro wa gicunje gia 10 ukiuma ku na matiaheagwo o mweri maheagwo thutha wa miaka 3 makaherwo hau mwaka wa 4 tondu mwaka wa mbere na wa keri na wa gatatu mwene uria urimite faida iyo nio oyaga gicunje giki gia 10 ni weritwo oye gicunje gia 10 athie haria akuigua kugocera Ngai athie arire hau nakerwo wega angikorwo hari urenda guthie ni haraihu haria Ngai agukwamurira ni haraihu ri no wendie indo icio ciaku uthie ukuwite ire mbeca uthie wike atia uthinje uri nyama we muthukumi uthie unywe njohi maandiko marauga ni gutuguriria muthuri kana ukinywe njohi nduru ni maandiko marauga uringe kahuiski unyukie gikombe kana whisky kana kahuiski unywe gakombe kana kimande ni maandiko marauga ni tinie ugagitaririo ri ugwikana gicunje gia 10 for the first 3 years or 3 no tugire ni 3 seasons whichever the season iria we otaraga maita matatu then ushoke utaithi once ria kana Jesu ri hindi ria gwatuire gutaithwo ri riria ekirire uhoro wa gicunje gia 10 muno ri ni akriticize gicunje gia 10 kuringana na uria andu acio afarisai moyaga uhoro wa gutaithi tondu ameraga gicunje gia 10 ri mambiriirie gutaithi na uhinga mundu urendia terere ri ataraga tuterere kenda ga 10 akaiga wanyita ga 10 akaiga aginyadia turi kinya arendia kohe kau agagataithi riu kau ni kwarithie kohe karia Jesu akiona andu aya mena wana akimatariria wega being hypocritical akimatariria wega uhoro wake wa gicunje gia 10 aciraga taumwe koru kau aca tikega tunyeni kenda ga 10 ukaiga haha ndiriko gatwara gicunje kenda ukaiga kamwe eno ni guikara ungigakinyira ni uguikara muno riu hau niho Jesu atariirie wega tuigire uhoro wa thiri na gicunje gia 10 there is nowhere in history of Bible yugite thiri urutirwo gicunje gia 10 ni unless no jirirwo ni mundu ndienda kuga ate hatire ndienda kuga nie ndithomete ta hau na ndithomeirwo ni mundu ungi ta hau tiga mundu okire athomere tondu riri ino ni guide itu na niyo twendaga Kristiano magaidagwo ni Bible tugaidagwo ni Bible no na hii mabuku maria makiheririo ndithomete muno na hihi no gwiko gukirika vasi ndakirugire haka na haria hindi yo ni ngukoretwo ngithoma no ni ndigwite handu thire urutagirwo gicunje abana sikusikia ono kurithia atia no ngiruta mbeca cia thiri utware kanitha-ini ri titaithi kuri maruta maingi muno mari kanitha-ini I don't have a problem na mundu kuoya mbeca cia roni uthi utware kanitha-ini uhotheire muhothi kana uhotheire kindu kingi that one there is no problem mbeca source oyothe gutire mbeca utangitwara kanitha-ini no ndugacite gicunje gia 10 call it anything else but not a tithe you mean mbeca irrespective of the source no ithie kanitha-ini ona iria cionirwo na pretense cia maheni na kuiya riu that's now already a sin tondu riri tariu bilioni 3 cia bururi uyu ni njie ni arume moe gacunje gacio matware kanitha mbeca cionekete na mehia ni njuru muno ire kanitha-ini tondu nicio cioragire Anania na Muka ona ikorwo acio ni kuhenania mahenanitie makaiya mbeca cia uici ri ungitwara kanitha-ini ri tiga to justify aga mehia ri it is not correct no mbeca cia wira ungi urutite mbeca cia thiri ungicitwara kanitha-ini yes ni ikwamukirwo no titaithi hau twambe tunyitanire uguo ndungitaithi ati roni utaithi no uheane kiri kindu kingi ta muhothi uheane uri mwako uheane kiri kindu kingi no titaithi hau twambe tuiguanire uguo ati utarirwo uririkane mbeca ici ingi ciothe ititaragwo Ngai mbeca ingi cingi ndataraga amukagira uguo na nikio hatari ndari hatari atiriri warehe ici niki
ati ici ni ciake icio ndataraga ungirora mutimia uria wahothire thendi ciothe ri ndaugire ni gicunje gia 10 atwara otherwise kwaugire arehe gicunje gia 10 arute mbeca icio ciothe ri there was a mistake audio atiriri gicunje gia 10 gitakiri giki ti giki wagiriire urute hari icio urute gicunje gia 10 no mbeca no utware kanitha-ini ona ngioya buroti yaku wendie yothe omidedicate kuri Ngai ni gwitikirika no ti tithe Tobe tulikaniri oguo you cannot take 100% tithe tondu Ngai tigua arenda gicunje gia 10 mathire na mundu uri na thire agiriire gwika atia thikiriria thiine wa athamaki ukanake athamaki wa keri inya na riri mundu wa nja wari mutumia wa mundu umwe wa thirito ya ario anabii ni aikare ni akaeire Elisha akiuga atiri muthuri wakwa uria urari ndungata yaku ni akuite thikiriria haha Elisha ni ndungata ya Ngai ogwe omuthi uyu ri Elisha no tumwite mutungatiri oneho mundu muthuri wakwa urari wa thirito yaku ri that means uyu okuite arari murumiriri wa kanitha. That is right. You get? Tondu Elisha ndaramwira ni mundu urari wana kuwo uguo. Hara position wa tiriri. Leu uyu mutumia arariria Elisha. Yes. Atiriri muthuri. Muthuri wakwa nie urari wa thirito yaku ri. Good. Ni akuite. That means araikaraga kanitha-ini akoni to muthi uyu because that is the scenario. Uyu riu ni pastor, uyu ni archdeacon, uyu ni bishop. Mundu umwe unakoragwo ku kanitha-ini yo yaku ri na niwe muthuri wakwa ri ni akuite. Agathie na mbere kuga atiriri nawe ni uwi ati ndungata iyo yaku niretigirite Jehova na nihokite muraduri urari na thiri nake na riu aiyirite twana twakwa twiri agatutue ngombo no anyita muthuri uyu ari na thiri agekua athie ni mutimia wake wathi kanitha-ini riu athie kwira mutungatiri ni ngutahwo na ni twana tugutahwo tugatuike tukombo umuthi utondu ciana ititahagwo ri bring the scenario today ng'ombe yakwa ni gutahwo ni mori na njau ni iguthie nucio niguo athie era riu ndungata ya Ngai etagwo Elisha. Haya nake Elisha agikimuria atiri ungikienda ngwike atia ta njira niki wina kio gwaku nyumba nake agikiuga atiri nie ndungata yaku ya mundu wa nja ndire na kindu ona kinyumba tiga o ndigithu ya maguta. Elisha agigicoka akimwira atiri thie na kou mucie thie na kou micie ukahoe ndigithu cia andu othe aria maturanitie nao o ndigithu theri itari kindu uhoe nyingi muno na thutha wa uguo utonye nyumba wihingire thiine mwena ario aku ukimaitirire ndigithu-ini icio cio no na thutha wa uguo utonye nyumba wihingire thiine mwena ario aku ukimaitirire ndigithu-ini icio ciothe o iria yaiyura ukamiheta tondu ucio agikiuma hariwe akiingira nyumba-ini menario ake nao magikimutwaragira ndigithu agaciitirira maguta na gugikinya atiri ati ndigithu icio ciaiyura akira muruwe atiri ndehera ndigithu ingi nake agikimwira atiri hatire ndigithu ingi namo maguta magigitiga kura agithie akihe mundu ucio wa Ngai uhoro ucio nake akimwira atiri githie ukendie maguta macio urihe thire waku we nawe mwenario aku muturio ni maria megutigara. Korwo turona Elisha akimwira thie utare mathire maku urehe gicunje nie no njitikie uguo but nie ndithomete mundu ungi ino ri ni atiriri kuringana munyitira wakwa na ni nyitaga maundu toria matagirire na ungiririe tondu kiriho ni atiriri mundu ugwitwo mutungatiri uria to Elisha ri riu turamurehe context ni ya umuthi muhunjia witagwo Elisha ri oka na mutumia ukuithetie murume murumiriri wa mutungatiri uyu amwira atiriri ni ngutahwo ihe ciakwa iyu ihe ciakwa igiri igatuike ngombo one nigetha irugamirire thire
ithe wa warari naguo. Very good. Nona yo haha scenario no ri irarehe kanitha ugituika uteithio kuri murumiriri mwene thiri ateithio ni kanitha kurihirwo thiri na to thiri arihirwo ni atigirio nginya maguta ma gwiteithagia heo muthitho wa gutura ni umuthi uria wonaga kanitha-ini mundu arwara tukanyitana tukathie tukahoya ndigitho iria ciothe iri ku itura. Ndigitho niki ni mundu wa 10 wa ciringi wake tukahurana na gathire gaka murimu gagathira. Are you getting it? Muno nwanyita muno no ndungioya ati riu mbeca ati cia mathire urarandurwo ni randirodi ciringi ndurihite nyumba mieri 3 na ni akurandurire biyo ciringi 10,000 gicunje 30 ri gicunje gia 10 ni 3,000 ithe ti wone umwire ambe ahingure nyumba ni wambe mune ici 3 ahingure nyumba ciana ikome wakamuiga rucio gukie kwarame. Ngai akuninira mathire ri tondu no we ugituninagera mathire ri riu hindi yo ri you will start getting your earnings. No uririkane mbeca ici warikia kuriha mathire ni earnings no nyita wega hapa nataka ushike na ushike vizuri sana. Wina thire wa 10,000 wone wira wa 10,000 na wanyita ugithie kuriha thire uria ri 10,000 ri ni income ni wagiriire gutwara tithe. Are you getting it? Wina thire wa 10,000 waciona na igutha rimwe wambe wa muremwe utware tithe ukarihe thire ukenda. Good. Is that what you mean? That is what I mean. Iyo tondu ni income no ndungioya mathire mothe utaranirie na nduri na income uthie wethe handu ati Ngai akuhe mbia icio ri woe ciothe wambe urihe tithe. No ugutaithi na kiria your income kiu nikio faida iyo niyo Ngai arenda turute gicunje gia 10 ti utare mathiri utware kanitha-ini itarugama ndarugama sheni. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkireherwo nĩ Cooperative Bank. Meharĩrĩria maithurano 24 nini gukinyanĩra mathaa 11 mbere ya ceceni cia wikia wa kura kuhingũrwo. Atongoria mung'ethanĩro gwĩkwo thirikari nĩ thaganĩtie njama ya gũkaiya gĩthurano kĩnini kĩa mbere ya rũgongo. Atabarĩri-inĩ ũtaũku ũmũthĩ tũkũmũrĩka mawatho ma ithurano gũkũ bũrũri-inĩ atĩrĩrĩ harĩ mahĩtia marĩa manene mũno mangĩingĩra thĩinĩ wa IBC no ng'enire ithurano cia rũciũ ri IBC no ng'eni nĩ hĩndĩ irakinya na tiri iguĩke yũkĩte atĩa na imenyeke atĩrĩrĩ twĩna mwĩhoko na kamĩtĩ ĩno mbere ya 2027 nĩ tondũ 2027 rĩu tũragĩũka rĩu twĩna mang'ũrĩ nĩguo na maũndũ mangĩ maingĩ. Is the commission ready nĩ ũndũ wa 2027? Rĩu haha doubt ciothe rĩ cigerirwo metha iguru IBC na wĩigĩrĩrĩki mũnene marucio nĩ kũrũgama ta muthuri mukindiriku wina twana twiri turenda gutaithuranwo ngarari twina cio nĩ kũrũgama hau gatagati na ndigathie kĩhinganda kana irigithathi irũgame hau yuge para horoho gwaikara ũũ na twĩtĩkie ũguo oneho. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Amũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ a nyũmba ya kũrĩa maikaraga nja ya bũrũri na ũhũthũ makĩria kũgerera bengi ya Cooperative Bank. O rũhonge rwa Cooperative Bank nĩ rũkoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTapSend, Ria, Ismoney, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangĩ ma gũgũteithĩrĩria kwamũkĩra mbeca kuma nja wa bũrũri. Na mbeca ciaku no ũcirute rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank kana ũtũmĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia akaunti-inĩ yaku ya bengi ũcirute na mobile money ona kana ũrute ATM-inĩ ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank guothe bũrũri-inĩ. Cooperative Bank, we are you. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Na nĩ twari ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo wigi na twari ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo wivu. Atĩrĩrĩ, icio nĩ itigĩrwo andũ agima. Kana kanini gatige gũtinda gĩkuithio mĩrigo mĩritũ ya gwĩkĩrwo wivu cia andũ akũrũ mũtwe ona nginya wigi cia andũ agima. Mwana nĩ ikare mwana ona kũngĩtuĩka nĩ ũhiki kũrĩ. Njuĩrĩ nĩ canũrũ. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra.
big, it's better. It's the November price crash only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen Duka itakupanga. Tuko na discounts kibao on different products. Kuna hampers na pia kuna individual products unaweza nunua na utafanyiwa delivery mahali uko within Nairobi. Fanya shopping yako hii November kupitia Citizen Duka ndio uweze ku-experience our November price crash on different items of your choice. Every shilling saved counts only on Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Mweri ni wa Dithemba uri munyiti ogeni Qatar ukungwire no kenerere mabura ma mweri uyu Doha Qatar. Wena dora 1385 uri na mweke wa gukinya Doha kugerera Festive Qatar Getaway kuma tariki 23 nginya tariki 28 mweri wa Dithemba. Wichanjamure muthanga-ini na Inland Sea kugerera Desert Drive. Ukenere barbecue dinner wone uthaka wa irurumo cia mai weru-ini Adventure Park ugerere cikaro-ini cia unduire cia Sukwakif. Wiharirie kwamukira iheo mwaki thabari-ini no ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. So tatu kama unataka simu ya aina ya Katunuru kutoka Korea, hiyo iko. Ukinunua leo na So Tatu tunakupatia namba ya Trump direct line to White House. Na maspikers napiga na bad, zimenishika na bad. Ni aje mzito, mnauza printing paper hapa? Hiyo iko. Rimu ni So Tatu na kama kawa ukinunua leo inakuja na kobo ya printer ya black and white, printer ya color, photocopy, laminator, scanner, hata ukitaka ikuja na business plan. Hiyo iko. Make Hiyo Iko your new business slogan thanks to Coop Bank MSME Financing Solutions. Our business financing solutions aim to help you give your business an incredible boost that will give you the edge you need in today's biashara. Visit any Coop Bank branch today and see how your business can benefit. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Togeria cia mutu wa ngima utekwaria cia Lea Premium Maize Meal na mutu wa chavasi wa Lea Premium Wheat Flour. Ngima erugetwo na mutu wa Lea umirumaga irekanua irio ndani cama, nayo chavasi ya mutu wa Lea ikoragwo ihoreire uwega na ikororoa ona ndwetagirira gitoero ni cama wayo. Wega uyu ni kuma Lea Premium Flour na thogora ni mubashirire pio. Tonya supermarket kana duka hakuhe nawe wetie mutu wa Lea na waigua chama umenyithie neighbor. Zimone 0117 17 17 17. Lea Maize Meal, nurturing the world. Mwikari wa kaunti ya Kiambu na matura maria marigiceirie iniwe ati no hote kwamukira utonga wa indo iria ciateaneirio kundu ta mabengini, SACCOS ona kana honge ikonainie na mbeca, uri utonga waku kiumbe wa andu anyu ona kana wa kambuni yaku. The Unclaimed Financial Assets Authority niyo UFAA manyitanire na County Commissioner wa Thika ni marakoya mweke wa kwamukira utonga waku uria worire. The Unclaimed Financial Assets Authority ni marakoria we mwikari wa kaunti ya Kiambu na matura maria marigiceirie ukeyumiria haria Thika Stadium kuma tariki 24 nginya tariki 28 mweri uyu wina kibande giaku, copy ya death certificate kana maratathi ma wandikithia wa kambuni ire urenda kurora niguo wamukire utonga waku. The Unclaimed Financial Assets Authority niyo UFAA. Receive, safeguard, reunite. Leo thaa imwe niriketie kwihanda ireti ihinda riega tukiuge uhoro. Nituge uhoro twambe tucokerie muthikiriria ngatho muno asante sana Ngai atukinyaniria ntugacemanio ha muthenya wa rucio turainuka ku. Imwe kwa imwe. Ndari citu watimia itu one hu njitagwo karwimbo mukuri nundu wa mutimi omwe wa kuroterwo ciana ni kwihangira. Have a good evening. Na ni njitagwo Njuguna wa Wairimu ugie na ihinda riega. Riu ni thaa imwe. Bye bye. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Inoro ũgĩ mũtare. Inoro FM. Inoro. Inoro hwainĩ.
Meharĩrĩria maithurano 24 nĩ gũkinyanĩra mathaa 11 mbere ya ceceni cia ũikia wa kura ihingũrĩtwo. Atongoria mũng'ethanĩro gwĩkwa thirikari nĩ thaganĩtie njama ya gũkaiya gĩthurano kĩa mbere ya rũgongo na tabarĩra-inĩ o ta ũkuhũ-inĩ wa ũmũthĩ tũkũmũrĩka mawatho maithurano bũrũri-inĩ. The remaining few hours will be very important for us to continue maintaining that peace, to allow us to complete the final preparations. It is now very clear to us and to the people of Kenya that IBC is totally compromised, and we are happy that this has been confirmed this early. Koguo muthenya wa rucio turenda ai igatuhe muhotani na muhotani gutakugĩa ngũĩ ati niwe wacida na makorwo makihe gitio uge wa raia. Kiharo giki kianjirie guthondekwo miaka iri mithiru gitirikaga muno ni muona kwina ndemu ndio kana thamaki turakera gutegaga guku post ni cia munyirwo cia cuma. Amukira ngeithi ciakwa mathaini maya mega mahwaini ngunyite ogeni methaini itu ya mohoro ni mohoro maitha riri ria athaa imwe. Fidelis Wang'ang'a. Turamurika ciĩgiĩ ithurano nini iria irarĩrĩirio muthenya wa rũcio na kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano bũrũri-inĩ IEBC yugĩte ĩrĩ cemba gũtigĩrĩra ithurano nini 24 nĩ itikagũmĩrwo nĩ mathĩna o mothe. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Erastus Edung Ethekon augĩte ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie na njĩra nene harĩ icigo ithathatũ cia ũmbunge kũrĩa ithurano ici igakorwo igĩthiĩ na mbere harĩ gĩthurano gĩa Senate na harĩ ithurano 17 cia wodi. The remaining few hours will be very important for us to continue maintaining that peace, to allow us to complete the final preparations so that then we have the first voters arrive at the polling stations when we open as early as possible, the usual time. And we expect the polling process to continue peacefully until evening when we close the polling exercise. And then we move to the next phase, which is to count the votes. Hamwe noguo nĩ arutĩte mũkana kũrĩ andũ arĩa marathugunda ciĩko cia ũici wa ithurano icio, akiuga kamĩtĩ yake nĩ kũmũrĩka na matacũkĩrie makinya ekwaragia gĩcigo-inĩ gĩa Kasipul thĩinĩ wa kaunti ya Homa Bay kũrĩa arĩ kũmwe gwa kũrĩa ithurano ici igathaganio. Don't complain on social media. Don't complain in other media. Don't lament in your house and expect IBC to take action. Well, we have political parties and candidates. Everybody is trying to gain an advantage here and there. And of course, these political actors can do anything in order to win favors from the electorate. Na watongoria a mwahu wa mũng'ethanĩro bũrũri-inĩ rĩu marekwa thirikari ĩrĩ na njama ya gũgathoga ithurano icigo-inĩ cia Narok Town, Malava na Mbere ya Rũgongo. Gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro hwainĩ wa ũmũthĩ atongoria aya Rigathĩ wa Gachagua kĩama kĩa DCP, Kalonzo Musyoka wa Wiper na Eugene Wamalwa wa kĩama kĩa DAP Kenya maugĩte marĩ na riboti cia kwĩhokeka iria ironania maratathi makĩria ma 800 ma ithurano nĩ maracabithirio mũgarũ na watho kuma bũrũri wa Ngiriki. It is now very clear to us and to the people of Kenya that IBC is totally compromised, and we are happy that this has been confirmed this early, because had this not been confirmed this early, they could have duped Kenyans that they can supervise and pretend over the general elections. For the first time since the electoral history of Kenya, IBC has confirmed that they will be using uniformed officers and plainclothes officers. Those plainclothes officers is a tool for ballot stuffing. IBC has given ballot papers to government agencies that have been pre-marked, and the officers in civilian, their work is to figure out how to get the pre-marked ballots into the ballot box. Maugĩte kũrĩ na maobitha a kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano IEBC marahũthĩka kũnyagia maratathi icigo-inĩ ici ithatũ. Mongereire kuga thirikari ĩrĩ na mũbango wa gũkahũthĩra nyanake 1,500 kũhotomia mĩhang'o ya ũikia wa kura mũthenya wa rũciũ. Rĩu maroria aikia kura matikanetĩkĩre kũguoyohio na makeyumĩria kwa ũingĩ. Where in the case of Mbere North, 15,000 ballots have already been particularly voted. They have already marked them. And so the idea is that they are going to make them, they all be met now at the constituency tallying center. And therefore, because of the lack of serialization, which you have talked about, anybody can mark and serialize everything.
Nayo kanjũ ya makanitha bũrũri-inĩ NCCK gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya yugĩte kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano bũrũri-inĩ IEBC ĩrĩ ratiri-inĩ ya kũmenya ũrĩa ĩgatwarithia ithurano nene kumana na ũrĩa ĩgatwarithia ithurano nini cia mũthenya wa rũciũ. Maugĩte nĩ kĩeha kuona kambĩini cia ithurano ici nĩ iragũmĩirwo nĩ ngahĩha icigo-inĩ imwe, makĩenda arĩa mauna watho wa ithurano magatacũkagĩrio makinya mahiũ. Nĩ mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo ũratarĩria. Ithurano nini cia ũmbunge, ũseneta na wadi itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ igĩtanywo kũhanĩka mũthĩ wa rũciũ. Kanjũ ya makanitha NCCK yugĩte gĩkĩ nĩkĩo kĩgeranio a Kenya mahete kamĩtĩ ithurano nĩguo kuona kana no ihote gũtabania ithurano irĩ na waragania na ũma. Bishop Stephen Njogu nĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ĩno. Kĩthurano gĩkĩ gĩtarĩ na ungumania nĩgetha mũndũ ũrĩa ũkavota avote fairly, na koguo tugakorwo tumetererete nĩgetha tuone kana 2027 wakorwo gĩkĩ kĩamba election wakĩmacinde tumenye wana 2027 tugakorwo twĩna thĩna. Koguo aba tumaigĩrĩrĩte kamũtego, koguo rũciũ nĩrĩo tukona kana nĩ maravota kana matiravota. Makĩaria na andĩki a mohoro thutha wa kũrĩkia mũcemanio wa ndukũ igĩrĩ, atongoria aya kuma kaunti 6 cia Kĩrĩma makĩũria mũingĩ icigo-inĩ iria iratabanio ithurano kũiga thayũ. No ningĩ ona noguo tũrakiuga atĩ onao citizen kana arĩa magakorwo magĩikara thĩinĩ wa gũthurana reke metĩkĩre maũndũ marĩa mothe makoneka rũciũ kana mũthenya ũrĩa gũgathuranwo makorwo makimetĩkĩra gũtarĩ bara, nĩ tondũ bũrũri ũyũ nĩ witũ na gũtirĩ kũndũ tũgũthiĩ. Andũ a Central nĩ tũrarora mbere north mũno gũkĩra kũndũ kũrĩa kũngĩ. Koguo mũthenya wa rũciũ tũrenda ĩgatũhe mũhotani na mũhotani gũtakũgĩa ngũĩ atĩ niwe wacinda na makorwo makĩhe gĩtĩo uge wa raia. Oho makĩũria IEBC kwera ateti arĩa maratabania kambĩini cia tene makinya mahiũ ma kĩwatho kũrĩa maugĩte gũtirĩ mũteti marĩtĩkagĩria kwarĩria kĩgongona-inĩ kuona mariganĩirwo nĩ wĩra ũrĩa mathurĩirwo na handũ-inĩ hake marariũnga bũrũri-inĩ na ũteti ũtarĩ na kĩguni. Turenda kuga nĩ maverithie andũ arĩa maina hit na arĩa maina incitement kana kũvingĩrĩria andũ meke maũndũ marĩa mengi. Koguo nĩ turenda kũria IEBC mũndũ guothe ũngĩambĩrĩria kũthiĩ kwaria ciugo iria itagĩrĩkĩte kana cia gũtũma andũ mamenana nĩ ocerwe ikinyo rĩrĩ rĩagĩrĩru nĩgetha wana director of public prosecutions etĩkĩre gũca ũndũ ũcio na njĩra ya naihenya mũno. Hamwe na ũguo makĩũria honge cia ũgitĩri gũtigĩrĩra nĩ ciaiga ũgitĩri wa kũigana hĩndĩ ya ithurano ici nĩguo kũgiria ũitĩki wa thakame. Handũ-inĩ Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, njĩta Theuri wa Mbogo. Na rĩu reke tũmũrĩke marĩa tũgũkorwo tũkĩrongoreria tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ. Na rĩrĩ kũraroka gũtabanio ithurano nini mĩena ngũrani ya bũrũri nĩ gũkoretwo na ndereti ĩgiĩ kũramata kambĩini cia mbere ya gĩthurano. Igoti nene bũrũri-inĩ nĩ rĩrĩga kũhe mũnene wa watho mwerekera wa gũtabarĩra wega na kũnyorotha watho ũrĩa ũramataga ihinda rĩa kambĩini itemi-inĩ rĩa kũgirĩrĩria kambĩini cia tene ta ũrĩa gũkoretwo gũkĩoneka ihinda rĩrĩ. Mwandĩki witũ Joseph Wachira nĩ aratũmũrĩkĩra mawatho ma ithurano bũrũri-inĩ. Hamwe na marĩa gatiba ya mwaka wa 2010 gũkũ bũrũri-inĩ yathĩrĩire guoka nĩ ithurano, gĩcunjĩ kĩa 86 kĩbataraga mũtaratara wa wĩikia wa kura ũkorwo wĩ mũhũthũ, wakinyi wĩna umĩranu na ningĩ ũtangĩiyĩka. Kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano ikorwo ĩberegenyete wega register ya ithurano na njĩra ya kweheria arĩa makuĩte na ningĩ kwandĩkithia werũ aikia a kura. Narĩo ihinda rĩa kambĩini rĩahingũrwo rĩagĩrĩirwo gũtabanagio gatagatĩ ga thaa 1 cia rũcinĩ nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ. Kũgĩa na mĩtaratara na mawatho ma ũrĩa ahũranĩri magĩrĩirwo gwĩkua hĩndĩ ĩyo ya kambĩini. Mawatho marĩa mangĩagarara mangĩkorwo makĩhũrwo ndoco nĩ kamĩtĩ ĩno. Commission still has the mechanisms to take action against any reported electoral malpractice. The Elections Code of Conduct Enforcement Committee is in place and it will remain active. Igoti nene gũkũ bũrũri-inĩ ningĩ nĩ rĩrĩgĩte kũgiria kambĩini thutha wa ihinda rĩa kambĩini kũhingwo. Haha rĩratha mũnene wa watho kwarĩra mawatho merũ makonainie na kambĩini cia ithurano ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe ũkĩte. Order, honorable members, order. Na spika wa bunge ya kĩbũrũri Moses Wetangula nĩ erĩga kuga mĩeri-inĩ mĩnini yũkĩte bunge nĩ gũkorwo ĩkĩberegenya werũ mawatho ma ithurano, ona gũtuĩka naruo rũhonge rwa ũcirithania nĩ
hamwe na igoti karu bũrũri-inĩ naruo nĩ rũrorĩtie mbunge gwĩthema gũcenjia mawatho ma ithurano mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene. No nayo kamĩtĩ ĩno ya mĩhaka na ithurano IEBC no ĩkũragĩrwo maitho nĩ watho. Kũngĩkinyanĩra abitha wothe kamĩtĩ-inĩ ĩno nĩ arakuruhanio na gũthoga ithurano na njĩra ya kũgeria gũcicerithĩria, gũcenjia maumĩrĩra, kũnyitanĩra na ahũranĩri kana kũrekereria ndũmĩrĩri ya maheni ĩgiĩ ahũranĩri, no gũkorwo gũgĩikia abitha wa IEBC hatĩka-inĩ ya kuohwo mĩaka 5 njera kana faini nene yakinyio ciringi mirioni 5 kũringana na ihĩtia. Handũ-inĩ ha ceceni ya Kwĩnawe Inoro FM, njĩtagwo Joseph Wachira. Nĩ ngatho Wachira, na nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka kana mamwe ma mawatho macio ma ithurano nĩ tũronire magĩthingatithio thĩinĩ wa kambeini cia ithurano ici nini. Ririkana nĩ ithurano ironeka rĩ gĩcicio gĩa ithurano nene cia mwaka wa 2027. Ũguo kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano IEBC ĩgakorwo ĩmũrĩkĩtwo na njĩra nene gũtigĩrĩra atĩ mawatho marĩa maigĩtwo ma ithurano nĩ makorwo makĩrũmĩrĩrĩka na njĩra yagĩrĩire, na nĩ tũkũigua kuma ataramu matiganĩte, ona ningĩ no tũkũigua kuma wokire na nĩgetha tũthathaũkĩrwo makĩria ciĩgiĩ mawatho macio ma ithurano. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Reke rĩu twambe tũtigane na icio ciĩgiĩ ithurano nini cia mũthĩ wa rũciũ, na nĩ atĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ Aden Duale nĩ athanĩte mũngũrũrio gũtabanio wa kũhĩtana na iceceni cia wendia wa ndawa bũrũri-inĩ iria itakinyanĩirie ikĩro. Aheanire ndũmĩrĩri ĩno hĩndĩ icera rĩake wabici-inĩ cia bodi ya ũramati wa ndawa gũkũ Nairobi, agĩtĩtĩrithia atĩ nĩ nginyagia thoko ya ndawa bũrũri-inĩ ĩgacĩrithio. Oho nĩ arutĩire mũkana arĩa makoretwo magĩkomborithia marũa mao ma wendia wa ndawa, akiuga mũtugo ũyũ nĩ mũgarũ na watho. Chairman and board members and management, you must fully comply with the law and take decisive regulatory action against any individual or entity that endangers the life, the health and the safety of Kenyans. You must immediately rid the Kenyan market of all substandard, falsified, poor quality, counterfeit and unregistered medicines. Tuthie kaunti-inĩ ya Naikuru na Mũingĩ, na mũno makĩria mbeũ njĩthĩ itũra-inĩ rĩa Ndũndũri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Bahati nĩ matabanirie mũrũrũngano wa thayũ makĩmenereria thirikari kumana na gwĩkururia kwa waki wa kĩharo kĩa mũbira itũra-inĩ rĩu. Nĩ kĩharo kĩrĩa kĩahingirwo mĩaka 2 mĩhĩtũku na itanya rĩa gũkĩambatĩria ikĩro ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6. Robert Wamaina akĩmũrĩka makaya mao. Nĩ mũrũrũngano wa thayũ itũra-inĩ rĩa Ndũndũri gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati gũkũ Naikuru, mbeũ njĩthĩ magĩtetia gwĩkururia kwa waki wa kĩharo kĩa mĩkeo. Amarĩtwa nĩ Joseph Ndung'u, coach wa anake wa Ndũndũri Youth. Kĩharo gĩkĩ gĩathũkirio mĩaka 2 mĩhĩtũku, na mwakĩona maĩ marĩa me harĩa. Anake rĩu macokereire njohi. Kĩharo gĩkĩ kĩanjirie gũthondekwo mĩaka 2 mĩthiru, gĩtirĩkaga. Mũno nĩ muona kwĩna ndemu, ndio kana nĩ thamaki tũrakĩenda gũtegaga gũkũ. Post nĩ cia munyirwo cia cuma. Kĩharo kĩarĩ kĩega, magĩũka magĩtũthũkĩria. We want our ground back. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Kennedy Kimani Mũrinyo. Kĩharo gĩkĩ for the last like 4 decades gĩkoretwo gĩkĩhũthĩrwo kũhũrĩrwo mũbira na gĩga produce some of the best players in Kenya, andũ ta John Dirango Softy, andũ ta Peter Ng'ang'a Thiong'o ũrĩa wĩkaga Mega Homeboys, na nĩ kĩharo gĩkoretwo gĩgĩtũrehabilitate youth citũ. Fortunately ona mwaka gũtaurĩte, kĩharo gĩkĩ gĩothe kĩihũraga maĩ, becoming a health hazard to our children. Mbeũ njĩthĩ makiuga makoretwo magĩthiĩ kũraya na mũciĩ gwĩka mazoezi thengia wa gũkorwo marĩ gacũmbĩrĩ ka ligi ya FKF ya gĩcigo kĩa Bahati. Rĩu makĩenda kĩharo gĩkĩ kĩhingũrwo. Okorwo nĩ mĩbira yakwa me ligi-inĩ ya Bahati, ligi ĩrĩa merĩhĩire yo enyewe mahũthagĩra iharo ciene na gũkũ kĩanda. Anake aya maumĩraga wĩra hwaĩ-inĩ magoka mazoezi thaa 10 o mũthenya. Rĩu mationaga kũndũ gwa gwĩkĩra mazoezi. Anake rĩu nĩ manjĩtie kũnyua njohi. Nĩ anake very potential. Mathondekerwo kĩharo nĩ tũteithĩkaga hĩndĩ ĩrĩa tũrendia kũrĩa thoko-inĩ, tondũ athaki nĩ matũrĩagĩra matunda. Kĩharo gĩkĩ kĩrendwo gũthondekwo drainage tondũ nĩ kĩanjĩtie gũkunũka maĩ. Hekĩrwo drainage ya gũtwara maĩ macio mũtaro. Tũcoke twĩkĩrĩrwo post. Rĩu anake morĩire njohi-inĩ na kĩu nĩkĩo anake matarenda. Twerĩtwo gĩgũthondekwo to standard ya stadium. Rĩu rĩ nĩ tũluzĩte hope tũgakiuga atĩrĩrĩ matigwo tũthondekere to standard cia grounds. Kumana na kwagaga gũkũ rĩu marĩ na ikaya kũrĩ thirikari nene na makĩria ũtongoria wa gĩcigo mbunge kĩa Bahati makĩenda kũhĩkwo kwa waki wa kĩharo gĩkĩ rĩrĩ mbeũ njĩthĩ aingĩ marĩ mambũra-inĩ ma thigũkũ. Kĩwanja gĩkĩ gĩtanahutio tũtũrĩte tũthakĩte mĩaka mĩingĩ, no kuma hĩndĩ ĩrĩa mheshimiwa Irene
kihutirie giatwikire demo andu aria me in charge na kiharo giki moe ikinya as soon as possible na tikuhoya turahoya tondu this is our right tuturite tuthiete office-ini cia mweshimiwa gutiri undu twiragwo twiririo kiaro gika ni kia mami witu riu mekumenya ni gitu tuwaja iki nikuo tu athaki aingi manathi AFC Leopards manathi Gor Mahia miaka iri riu tuhanite IDP akoyaga iharo Nyandarua o mubira weekend athaki no nginya mahuthire mbeca turoria Irene ogwo watu promisete 6 months it is 2 years riu na turenda kiwanja giki gicoke uria kiagirire handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma kambi-ini ya wonjoria ya Ndunduri gicigo-ini mbuge kia Bahati kaunti-ini ya Naikuru ritwa riakwa ni Robert wa Maina Turekererie mwena wa gicua-ini na arigitani a gikiro gia clinical officers kaunti-ini ya Mombasa ni matafanirie mwirurungano tauni-ini yo makimenereria thirikari ya kaunti ni undu wa kwaga kurumbuia mabataro mao na hamwe na mateta mao ni kwaga kwambatirio ikiro wira-ini maugite wona thirikari ya kaunti ya Mombasa yaga kuhingia ciraniro ici matiecoka wira-ini ni mwandiki witu mwena wa gicua-ini Francis Madi uratariria arigiti kuma kaunti-ini ya Mombasa riu ni matafanitie mirurungano tauni-ini no makihinyiriria thirikari ya kaunti ya Mombasa gukinyaniria ciraniro iria yamereire makiaria hindi ya mirurungano eno arigiti ya moigite kimwe gia itumi kia mirurungano eno ni kwaga kwambatirio ikiro wira-ini. Okay, kwa majina naitwa Ismail Ramadhan, mimi ni chairman au mwenyekiti wa branch ya Kenya Union of Clinical Officer Mombasa branch. Jambo la kwanza ni zile tunaita promotions and resignations. Haya ni mambo ambayo yalikuwa yafanyike tangu mwaka wa 2022. Kuna wafanyakazi wengi ambao wako hapa ambao hawajapata zile promotions zao. Pia jambo la pili tumekuja kushinikiza ni ile tunaziita career guidelines ambazo zilikuwa approved last year May 2024 na Public Service Board. Kuna watu ambao wameongeza kisomo, wametumia gharama, wametumia muda, wamechoka, wamekesha wakiongeza kisomo ili waweze kuleta matibabu bora kwa wananchi wa Mombasa, halafu wapate ile haki ambao wanastahili kupata. Marathi na mbere na kuria thirikari ya kaunti ya Mombasa itigirire ni ari hamari mothe maria matigirwo ni minister wa weju wa mahiga magoro niwe Hassan Joho hindi ria ri governor wa kaunti ya Mombasa. Jambo lingine pia ni kushinikiza serikali ilipe malimbikizo ya bank ambayo yaliachwa na aliyekuwa governor bwana Joho. So malimbikizo haya yanaumiza watu wetu, manake hawa watu wetu wanalipia interest ambao haikuwa inafaa kulipiwa. So unapata pesa inakatwa kwa payslip, lakini hizi tunaziita loan deduction hazipelekwi. That will mean hawa watu wetu kuna interest zina accrue zinaendelea kujaa na wanazilipia ambazo hawakuwa nafaa. Oho arigiti ya moigite ni merega gwikiranira ngirimiti uria mendekithia maya megukinyanirio no gukinyiria riu matihingite. Gavana alitikia mwito wetu, akakuja tukaongea tukakubaliana na ikawa tumeanza kuandika return to work formula. Lakini sasa tena wale maafisa ambao aliwapatia majukumu ya kwamba sasa watengeneze hii return to work formula ndo hao wakaanza kuturegesha kwa ile michezo ambao wamekuwa kituchezea siku zote. Marathi na mbere na kuria thirikari ya kaunti ikinyanirie nyongerera yao ya mishara makiuga matigocoka wira nginya maendekithia mao makinyanirio. Tuko tayari kurudi kazi ili mradi yale matakwa yetu yatatimizwa. Matakwa ambayo tumeyaomba kwa miaka nenda miaka rudi. Wasipotimiza sasa ni kama wanatuambia tubaki nyumbani. Andu-ini ha Inoro FM kuma guku gicani kaunti ya Mombasa ni njetago Francis Madi. Mohoro kimurutio tugikurehera maria tukuhongeire kuma kaunti-ini citu. Riu ni tuigire Kiambu County twiro uria gutari. Aciari ni moritio kwaga gutiganiria uigiririki wao hari guthie na mbere na kurera anake ao ona ihinda-ini riri marikitie kuruithio. Ritana riri rikitio ni Kiarie wa Gacengeci na uria niwe patron wa kiama mwena wa Thika. Mumenye mwana uyu uguo rona mahana uguo ti ati matuika arumeta muthuri guo kana we baba wao wiciye ni moigana na mwana uyu wina wira munene muno wa kumenyaga mwana uyu nginya hari athire akiuma cukuru agereire ha no macemanirie nake. Maugite o hindi igongona ria kurekereria magana ma imwana iria ciraruithirio ni athuria ya akiama munini wa speaker bunge-ini ya Kiambu John Njiro akiuga thirikari ya kaunti ya Kiambu ni gukorwo ikirugamirira mathomo ma imwana iria cina thina wa kuriha bithi. Na nie ta murugamiri wa itura riri na speaker wa Kiambu ni turaruta mbeca cia kunengeraga athuria ya mathomithie ciana. Ni Mombasa ringithia andu hangi ni to nginya ririhira mwana ni to nginya muciari ariuka. Ici ni ndeto kimurutio Inoro FM Thika na nie njetagwo Moses Ngige. Riu ni tuigire Mombasa County.
aciari nĩ moritio kũhũthĩra mbeca ciao wega hĩndĩ ĩno ya mambura nĩguo gwĩthemana na moritũ ma mweri wa Januari. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ amwe a ageni arĩa maracera kaunti ya Mombatha makiuga kwa ihinda rĩrĩ mũtũrĩre nĩ mũritũ na nĩ nginya andũ mebange wega kĩmũhuko. Njĩtagwo mũtungatĩri Dickson Ndirango wa Gacuhĩ. Twĩ gũkũ icera rĩa kanitha gũkũ Mombasa. Nĩ kũrabatarania ciana igĩcoka cukuru ũkorwo na kĩndũ mũhuko. Nĩ tondũ nĩ mũkĩũĩ ũhoro wa ũtonga wa bũrũri ũyũ ũrĩa ũhana, ona ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ mathiĩte goro, ona ũrĩa ciringi ya Kenya ĩhana, no ndĩmũhoe muhũthĩre mbeca wega ona ikeno no ambe uige kando. Marathiĩ na mbere na kũria andũ othe metheme na indo cia goro nĩguo kũhũthia maũndũ mwaka ũkĩte. Rĩa irio cia kawaida, mĩgũnda kwĩna irio nyingĩ njega na itarĩ na thogora mũnene, thoko kwĩna irio njega itarĩ na thogora mũnene. Rĩu no ndĩmũhoe menyerera ciringi ĩyo nĩ gũteithia Januari. Njĩtagwo Mwangi kuma Naikuru. Aciari hĩndĩ ya mambura maya ma thigũkũ nĩ mabatiĩ gũikara makĩmenyaga atĩ Januari ciana igacoka cukuru nĩgetha matikarĩra rũciũ, mabatiĩ mebange matikarĩe ciothe. Ndeto Kĩmũrutio kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Rĩu nĩ tũingĩre kaunti ya Naikuru. Aikari a itura rĩa Mwatu Elbagon Moro nĩ matetete thutha wa matawa ma kaunti marĩa mamũrĩkagĩra itura rĩu kũhora, arĩa matakoretwo magĩthondekwo kwa ihinda rĩu na gũcũngĩrĩra nduma nene rĩrĩa gwatuka. Matawa maingĩ gũkũ ũguo mwena wa Elbagon nĩ mahorete na okorwo thirikari nĩ mariganĩirwo kũrora matawa macio, gwakora biashara no cirahotoma mũno. Ahũri a biashara maugĩte macũngagĩrĩragwo kũhinga mawĩra mao tene nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra gũtharĩkĩrwo nĩ ekinaĩ rĩrĩa marainũka. No njuge kwĩna insecurity mũno nĩ ũndũ wa matawa, tondũ rĩrĩa matawa maga ũmenye shaitani no hokaga. Koguo nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, thirikari ĩrone mũno ũhoro wa matawa nĩguo na andũ makĩruta wĩra makahota kũruta me free. Morĩtie MCA wa Elbagon oro ũndũ ũmwe na thirikari ya kaunti ya Naikuru gũthondeka matawa mothe marĩa mahorete mwena ũcio nĩguo na biashara ciao ikorwo igĩcokereria mathaa-inĩ ma ũtukũ. Ndeto Kĩmũrutio kuma itũra-inĩ rĩa Mwatu Elbagon Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Murang'a County, metumi ndigi magũrũ nĩ irĩkũ ciĩyumĩrĩtie kwanyu? Tagwo Monica wa Kimari, ndĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ kuma gĩcigo mbunge gĩa Kĩgumo. Ngũhoya thirikari ĩcreate opportunities cia mbeũ njĩthĩ, tondũ ti atĩ opportunities tirĩ kuo. Ingĩũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo tũkinyĩte handũ mbeũ njĩthĩ arĩa mathoma maracoka gĩcagi-rĩ, ithuĩ tũragĩthoma nĩkĩ? Nĩ Akenya arĩa mathiĩte na mbere gũkaya na kũhinyĩrĩrĩka kĩmũhuko kumana na kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre. Andũ ethĩ morĩtie thirikari ĩthiĩ na mbere kwarĩra mĩtaratara mĩkinyanĩru ta ya kũmaturĩra mĩeke ya mawĩra. Andũ mena thĩna mũno tondũ gũtirĩ mbeca irathiũrũrũka. Ona twerwo maũndũ mamwe nĩ magĩrĩte, no gũkũ mĩhuko-inĩ itũ tũtirĩ na kĩndũ. Ongorwo nĩ mahaki me kũndũ guothe. Ũrugarĩ ũcio wa siasa wĩho ũcoke thĩ na o mũndũ arekererio eke ũrĩa ekwenda atekũgio nĩ ũrĩa ũngĩ. Andũ maga kũiguithania gĩsiasa-rĩ nĩ maheane itĩo. Angĩ nao makĩria atumia nĩ mendekithĩtie maya kũrĩ thirikari. Sisi wamama tunaona hii mambo ya dhuluma ni kubwa sana, na tunataka katika kaunti zote kuwe na safe houses zijengwe, budget iwekwe ili wamama waende watulie, wafunzwe, alafu wawe wanarudia katika familia zao. Metha-inĩ ya Ndeto Kĩmũrutio kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Macio nĩ mũtongo kũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro Kĩmũrutio kaunti-inĩ citũ. Na tugacokia ngatho mũno makĩria kũrĩ andĩki aitũ a mohoro nĩ ũndũ wa gũtũmathĩra ndeto na nĩgetha tũgaikara tũkĩrĩ andũ moĩ marĩa mangĩ maragĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri witũ. Rĩu thaa ĩmwe rũhĩtũkĩtie ndagĩka 25. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Ihinda rĩngĩ rĩega mũno makĩria rĩa gũkorwo ngĩkũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ. No mathaa tũratara na nĩgetha tũkorwo tũkĩrika thĩinĩ wa ithurano nini cia bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Na nĩ ithurano cirakĩoneka tarĩ ithurano nene tondũ nĩ igucĩrĩirie ũrugarĩ mũnene mũno woteti, na andũ othe thĩinĩ wa Kenya nginya kũrĩa gũtarĩ na ithurano makamenya kuna kũrĩ na ithurano irekwo, na gũkĩrĩ na icigo irakĩgucĩrĩria ũrugarĩ makĩria gũkĩra iria ingĩ.
gukiumana na hihi urito wa icigo icio thiini wa uteti wa bururi no toria tuikaraga tukiugaga ni ati bururi wa Kenya na Akenya handu maruma ni mendete uteti muno ona ungeigua makiaria makiuga tutirenda ki Kenya ni mendete uteti na turakiuga ati ni ithurano tukirice ni ithurano by the way 24 tondu icigo 24 muingi wa icigo 24 niguoga ugukorwo kiroka ithurano icio ona cia kihanda thinashara muthenya wa rucio icigo cia ubunge kuria kurathuranirwo ni Banisa, Kasipul, Magarini, Malava ithuothe ni tukihoro wa Mbere North, Ugunja na kuria county ya Baringo kwina githurano gia Senate na gukiri na kundu gugwitwo Kabuchai ward iria hihi ndirona andu aingi makirongoreria ni ya Narok town ona ya Kariobangi North no gukiri na ward ingi nyingi ciragithuranwo muthenya wa rucio na hwaini wa umuthi ni gwendaga tukorwo tukirora uhoro wigie mehaririria maitu maithurano na muno makiria tukirongoreria mawatho ma ithurano tondu bururi wa Kenya twi bururi ukiramatagwo ni mawatho na ithurano cire hiuria cikoragwo cihio bururi witu ni nginyagia igakorwo ciakitwo muthingi-ini wa mawatho. Watho wa mbere ni tui ati kambeni ciahingirwo muthenya wa Monday thiko igire uguo mbere ya ithurano cia muthenya wa rucio na ni umwe wa mawatho maria magikoragwo magigathikitwo hari ithurano citu cia bururi ni ati ithurano iria ciraroka gwikwo muthenya wa rucio no irakorirwo ciena ciiko nyingi muno cia ngahiha tariu kuria mwena wa Kasipul kou ni kuria nikuo kuratongoretie hari ngahiha kambeini-ini cia ithurano icio already andu eri ni marikitie gukua angi magatigwo na nguraro muno makiria ona ningi uthukangia munene wa indo ni turonire kuria mwena wa Kasipul na tukiona kamiti ya IBC ikihura fine ya ciringi milioni 1 hari ahuraniri eri o mundu ciringi milioni 1 hari ahuraniri eri aria maraking'ethanira thiini wa ithurano icio kumana na itemi ria arumiriria ao kurehe ngahiha icio na ucio ni umwe wa uigiririki uria kamiti yo ikihetwo gwitigirira ati mihango ya kambeni ni ekuona njira ikiri nginyaniru na toko utu ni turonire na kuo kuria mwena wa Chwele Kabuchai tukiona muthuri wa miaka 70 agikua thutha wa murangano hindi ya kambeni na niriria governor wa county ya Trans Nzoia George Natembeya mucemanio akiri wo teti wakorirwo kihithukirwo ni nyanake na makiharagania na turakiona muoyo ungi ugikorwo kiura na hihi ni undu wa kieha muno gugikinya ati nginya kambeni cia ithurano ni iracungirira ikuo na nikio gukiri mawatho gutigira ati maundu ta maya matinahanika na ria mahanika andu aria responsible ni makorwo magigitashukirio makinya macio no mamwe ma maria tuonete indi no kambeni ningi tuiguite miena eri mwena wa mung'ethaniro mwena wa thirikari makiorotana makauga mwena uyu ni ureka uno mwena tari muthenya wa umuthi mehaririini maithurano cia kuria Mbere ni tuona mwaho wa thirikari utongoretio ni minister ugwitwo Ruku na governor Cecily Mbarire ne mauga ati mwena wa mung'ethaniro ni ukoretwo kihaka ikia kura na ni marabanga ugahuthira nyanake na kuoko Nairobi mwena wa mung'ethaniro utongoretio ni Kalonzo na Rigathi wa Gachagua na Eugene Wamalwa na mauma giikaro makiuga uria thirikari irikitie gubanga maratathi ma kuiya kura uguo macio no mamwe ma maundu maria tukionaga hindi ya ithurano na gukiri njira cia gugitigira makaya ta macio ni mathikiririo na magituithanio ni tuonete mung'ethaniro especially mutongoria kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua akiandika irua thutha wa ringi kuri munene wa mbutu ya borithi bururi-ini Kanja na kuri kamiti ya IBC agiteta ni kiri arauga hihi ni maundu gukorwo magikona njira iria itagiriire tariu muthenya uria ari kuria county-ini ya Narok nituonie maobitha a borithi makihinga njira na kugiriria hihi uhoro wa kambeni noguo no twende gukorwo tugitaukirwo hwaini wa umuthi ni uria watho ugite tondu ruhonge rwa mbutu ya borithi rufati gukorwo rwi independent na rufati gukorwo rukigitira ahuraniri othe amwe wa thirikari na mung'ethaniro tumenye riria gwakinya ati borithi nio marahuthika gukorwo makigiriria ahuraniri amwe gwika kambeni hau nao hathiaga atia kana IBC
ena uge ndeto-inĩ teo ona gũtuĩka nĩ tũronire IBC nayo nĩ racokeirie mũtongoria ũcio nĩ rakiuga gũtirĩ na ũndũ ũkĩrĩ na nganja maũndũ mothe nĩ manyorothe. No tuonete thĩinĩ wa campaign ici atongoria thirikari-inĩ arĩa gatiba ĩgirĩtie gũkorwo magĩkuruhania thĩinĩ wa campaign matongoretio nĩ CS Ruku marĩ mũhari-inĩ wa mbere gwĩka campaign ici. Tukona nginya speaker wa bunge ya bũrũri ona wa bunge ya Senate ona magĩtongoria thĩinĩ wa campaign ici. Rĩrĩa maobitha arĩa mabatiĩ gũkorwo me impartial kana matekwegemera mwena o wothe makonio me mũhari-inĩ wa mbere campaign-inĩ rĩ, hihi ndeto ĩyo ĩrauga atĩa ũhoro wĩgiĩ independence kana wĩyathi wa honge citũ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũgũkorwo tũkĩmũrĩka hwainĩ wa ũmũthĩ, na nĩgetha mũthenya wa rũciũ aikia a kura makĩroka gũgĩthurana tũkorwo tũtaũkĩtwo nĩ mawatho maitũ megiĩ ithurano, na nĩgetha tũgakĩona na tũkamenya harĩa tũrona watho nĩ ũraunwo na tũgagĩkorwo hihi tũgĩkĩanĩrĩra kũrĩa tuona watho nĩ wakorwo ũgĩtwarwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Reke thome ndũmĩrĩri cigana ũna nĩguo ngorwo ngĩkũmenyithania na mũgeni witũ wa mbere hwainĩ wa ũmũthĩ tũgĩthiĩ na mbere na kũrunga ndeto ĩno. Ũtaũku wa ndeto. Nyambĩrĩrie neno ya mũini kuma Nyandarua arauga watho wa ũramati wa ithurano nĩ watho kwenda ũmenyererwo mũno nĩguo ũrĩa wagarara watho ũcio agakuua mũrigo mũritũ wake we mwene. Mawatho ma IBC megiĩ ithurano na mĩhaka ya icigo cia ũmbunge nĩ magĩrĩirwo gũkorwo marĩ na ũma na waragania. Nĩ ngatho Mzee Mwangi Njogo wa Tetu Nyĩrĩ. Watho wa ithurano wa ateti ũrĩa ũrĩ ho ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ũbataire ũgarũrũku mbunge-inĩ. Na watho ũmwe njũĩ ateti othe arĩa marenda gũthurwo marũmagĩrĩra nĩ wa gũtiga campaign mbere ya ithurano itabanĩtio. Na gĩtũmi nĩ kĩmwe, mũteti o wothe no athiĩ igoti-inĩ na arũgamie ang'etheri ake gũthurwo. Aya, na ndũnanjĩra rĩtwa rĩaku. Tũngĩhoya IBC gwathagania ithurano nini cirĩ na waragania gũtarĩ ungumania na nĩguo gĩkorwo kĩama na waragania. Ũcio nĩ Kamau kuma Iria Ndũnyũ ya Chege. Ng'ang'a Susan kuma Naivasha Karate we nĩ kĩũria aroria na aroria atĩrĩrĩ, nĩkĩĩ gĩtũmaga ithurano ciarĩka campaign igakorwo ikiambia o rĩo? Thirikari nĩ ĩroraga watho kĩhĩtũkia mawatho to ithurano Mũthũi wa Inaina kuma Kiambu. IBC nĩ ĩbatiĩ kũrũmĩrĩra watho ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo mehokwo na mehokerwo gĩthurano gĩa 2027. Ucio nĩ Kariuki Mũcobi wa Gathambe kuma Kĩrĩnyaga. Gethome ndũmĩrĩri ingĩ igĩrĩ na nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩra kũrĩa kwa mũgeni witũ. Mawatho ma ithurano nĩ mabatiĩ kũrũmĩrĩrwo wega tondũ nĩ tuonete mawatho macio makiunwo. Ucio nĩ Kagenyi Marimari kuma Charagita. Niĩ ndĩrahoya makaiga thayũ na gũtiganakorwo na ungumania. Ucio nake nĩ Jose King kuma Mumbai. Aya. Gũtirĩ ũndũ mũcenjie. Mahĩtia marĩa matũrĩte mekĩtwo mĩaka yothe no maracokerwo. Ucio nĩ wonu wa Baba Bruce kuma Kagumo Kĩrĩnyaga. Ithuĩ tũrenda andũ magaikia kura ya thayũ. IBC nayo ĩrute wĩra wayo na mana kĩhoto. Mwaura Manchester wa Mountain View. Wamuna kuma Kĩvuru nao marauga anake arauga thirikari ndĩkanae gũkorwo ĩkĩingĩrĩra gĩthurano kĩa mũthenya wa rũciũ. Asanteni sana, nĩ ngatho nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri cianyu. Rĩu rĩ nĩ ndenda twambe tũnyite ũgeni wokiri hwainĩ wa ũmũthĩ na nĩgetha atũteithie gũtaũkwo nĩ mũtaratara wa ithurano kuma rĩrĩa wauma gwaku wakinya harĩa polling station-inĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa na kĩhoto gĩaku gwĩta mũikia wa kura rĩ kĩambagia ha gĩgakinya ha. Inake obitha ũcio wa IBC rĩ ũrũgamĩrĩire gĩthurano rĩ gĩake gĩkinyĩte ha. Obitha ũcio wa borithi ũkĩte kũiga ũgitĩri rĩ gĩake gĩbatiĩ gũkinya ha. Mau mothe nĩmo tũkwenda tũtaũkwo na tũkwenda kũnyita ũgeni Jathani Kamau agĩtũmenyithania na wokiri ũrĩa twĩnake hwainĩ wa ũmũthĩ. Karibuni sana Jathan.
Nĩ ngatho cia mwanya Fidelis na tũgwaitarĩria hwaĩ-inĩ wa mũthĩ tũrakĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ mawatho ma ithurano. Mũthenya wa rũciũ gũkũ matũra matiganĩte magĩikia kura tũgũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ matiganĩte megiĩ maũndũ maya, na ngĩkĩrĩ na wakiri Kĩrago wa Thuta ũrĩa ũkorwo agĩtũteithĩrĩria gũthathaũra mamwe ma maũndũ maya. Wakiri gĩkũnyita ũgeni tambo tũtarĩrie kĩhoto kĩa mũkenya oro wothe wĩyandĩkithĩtie ta mũikia wa kura. Mũikia wa kura mũkenya ena right ya gũthiĩ gũikia kura angĩkorwo nĩ mwandĩkithie ta mũikia wa kura gĩcigo-inĩ kĩu. Okorwo nĩ ward for MCA, okorwo nĩ constituency, mũndũ gĩtĩ kĩa mbunge. Na mũndũ no nginya agĩkorwo na gĩbandĩ gĩake original na marĩtwa make no nginya maringane na ũrĩa eyandĩkithirie. Na mũndũ arore harĩa eyandĩkithirie tondũ ndangĩkĩria kura kũndũ kũngĩ. Ũguo right yake nĩ right ya gũikia kura na right ya kũmenyithio kũheo ballot paper na kuonio harĩa egũthiĩ gũcagũra mũtongoria ekwenda ehithĩte nĩkĩo gĩtagwo secret ballot na kuonio harĩa egũikia ballot ĩyo yake. Njĩra nene mũno nĩ right ya kuona results kana ballot yake kana vote yake go count. Ĩkĩo nĩkĩo kĩa bata mũno. Wakiri Kĩrago wa Thuta tatũtarĩrie nĩ atĩ IBC ĩkoragwo ĩgĩtabania mĩhang'o ya gũtambũra mũikia wa kura ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa register yao. Thikũ ici kwĩna mũtambo ũrĩa mũndũ arathiĩ agekĩra gĩbandĩ gĩake tondũ rĩu register ni digital. Hafu rĩu marĩtwa ma mũikia wa kura makarehwo na nginya kũrĩa mũndũ eyandĩkithĩtie nginya constituency nginya polling station, nĩgetha ũgĩthiĩ gũikia kura angĩkorwo wĩna nganja harĩa wagĩrĩire gũikĩria kura ũkũingĩra thimũ-inĩ yaku ũingĩre portal na wĩkĩre ID number na nĩ ũkuona harĩa wagĩrĩire gũikia kura. No thaa ici kũrĩa andũ macenjagia kũrĩa meyandĩkithĩirie, ũguo nĩ wega kũrora kũrĩa mũndũ andĩkĩtwo thaa ici. Gĩbandĩ nĩkĩo kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa mũndũ agĩrĩire gũkorwo nakĩo. Arabu biometrics nĩ kuga kĩrore kĩrĩa kĩoirwo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ eyandĩkithagia. Ũguo hena macini ĩrĩa mũndũ ekĩra kĩrore gĩake na marĩtwa makaumĩra. Nayo IBC nĩ korwo na register ĩngĩ manual. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aga kũu guothe nĩ ũkorwo na register ĩkoragwo hau kando manual na nĩ makoragwo na metĩkĩrĩtio iyo register ihũthĩke hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arega kũhingũra details yake kana ũhoro wake wa kũhingũka harĩa macini-inĩ. Ũguo hakorwo na option nyingĩ cia gũtũma mũikia wa kura aikie kura nĩguo kwĩna mathĩna hana harĩa. Na ĩrĩa kũrĩa kwa kambĩini wakiri nĩ maũndũ marĩkũ watho wa bũrũri ũreganĩte namo? Ta rĩu kambĩini nĩ ĩrahingirwo thikũ igĩrĩ mbere ya gĩthurano na ũguo nĩkĩo ũtonete mĩcemanio ĩgĩthiĩ na mbere. Ũguo thaa ici gũtiagĩrĩirwo gũkorwo gwĩkwo campaign ona hanini. No ateti ũrĩa mekaga megũtiga gũthiĩ mĩcemanio mĩnene magakĩanjia gũthiĩ mĩcemanio ta ya mathiko kana mĩcemanio mĩnini o gwĩka campaign. Ũguo nĩ hakorwo na thĩna IBC enforce watho ũcio tondũ rĩu campaign yonekaga tarĩ o gũthiĩ igũrũ wa ngari na gũthiĩ kwaria. No gũtiagĩrĩirwo gũkorwo gwĩkwo campaign. Aikia kura matiagĩrĩirwo kũhakwo na mbeca kana ona kĩrĩa kĩngĩ gĩothe tondũ magĩrĩirwo mathurane matarĩ influence kana matatwarĩrĩirio gũthura mũndũ nĩ ũndũ wa kũheo kĩheo kana kwĩrĩrwo kĩndũ. Na tũkĩrĩkĩria wakiri twatigia rungu rwa mĩaka 2 gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 gĩkorwo gĩtabanio. Kwĩna hotekano gĩthurano kĩu no gĩkorwo gĩgĩtĩrĩrio. Gĩthurano gĩa 2027 kana gĩthurano gĩothe kĩa the general election nĩ koragwo na date na nĩ Tuesday ya 2 ya mweri wa 8 thutha wa mĩaka 5. No katiba nĩ koragwo yugĩte handũ kĩrĩa kĩngĩtũma gĩthurano gĩtuĩke postponed kana gĩtwarwo mũthenya ũngĩ, na nĩ kĩndũ ta kuga gũkorwo na state of emergency hĩndĩ ĩrĩa kwĩna wĩtagwo wagagu bũrũri-inĩ kana hĩndĩ ya wĩhũge kana hĩndĩ kwanja ĩyo no ĩngĩtũma gĩthurano gĩtwara na mbere. Na ningĩ hĩndĩ ĩyo watho no ugĩte, katiba nĩ yugĩte no nginya mbunge ĩhetũkie ũhoro ũcio watwarwo mbunge ũhoro wa gũtwara gĩthurano na mbere. Ũguo gũtirĩ kĩndũ ona igoti rĩngĩhota gũtwara gĩthurano na mbere tiga ũrĩa katiba yugĩte na nĩ state of emergency. Nĩ ngatho mũno wakiri nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩa twagĩkĩigua ũgĩtũtarĩria maũndũ makĩgiĩ watho wa maũndũ megiĩ gĩthurano na nindikĩ na ũndũ ũngĩte ũcokia mwaro kũrĩ mwena wa studio Fidelis. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Asante, ngatho mũno Jathani, na wakiri Kĩrago wa Thuta nĩ ngatho mũno makĩria nĩ watũthomithia kĩhoto gitũ ta aikia a kura na njĩra njega mũno na twataũkwo, na nĩ ndĩrehoka hihi andũ arĩa maragĩikia kura mũthenya wa rũciũ. Tarĩu he mũndũ kũnyandĩkĩire wa Mbere North na ndiũĩ kũrĩa ndũmĩrĩri ĩyo yake yathiĩ, nĩ ingĩenda kũmĩthoma na ngĩhoka nĩ makorwo magĩgĩthoma o kaũndũ. Ona Jack Gĩtaũ Ũthĩrwo arauga form 34A kuma polling station ĩyo nĩyo ĩhotanaga gĩthurano.
Mwangangi Musili wiku ndinona ndumiriri yaku ndinatonga na handu na githungu giaku kiega ni ngiathoma ndumiriri yaku. Anyway, riu ri njitikiria ni undu uria mahinda matutengeretie. Riu turehe mutaramu wa mwathanire mwega muthuri ti Charles Munyui tukireherwo ni Sam Njuguna na nigetha atuteithie gutaukwo hihi ni mariku turathomire kuma mehaririria maithurano ici nini kambeini na hihi maya ni maratuhe kionereria kioria ithurano nene cia 2027 igakorwo. Karibuni sana Sam mwena muthuri ti Munyui. Hwaini mwega Fidelis Wang'ang'ana ni mwotoguo watariria thiini wa ikereka riri ya keri tugigithi na mbere na gukimurika maingi megie ithurano nini na iria igitanyitwo gugagitabanio muthenya wa rucio. Hwaini uyu ndikiri na muthathauri wa maundu ma kiuteti Charles Munyui, na karibu sana bwana Charles Munyui, na tugikiambiriria ndereti tu hwaini uyu ri ni gukoretwo na ciiko nyingi cia ngahiha igikiyumiria mbere ya ithurano nini na iria igikirariirio muthi wa rucio. Hihi ri kumana na ngahiha ici ri ni urona ta kamiti ya miaka na ithurano IEBC iragikorwo igithingatithia mawatho ma kuramata ithurano? Number 1, IEBC urakoneka na challenge ndegirugamia mundu kurugama hitukitio no ikote kuga ne ya ku disqualify subsequent elections, especially wagithie through due process. Na muno andu mamenye gukorwo no atuika no anyitika no horo konaine na violence iyo ni ground ya njega muno ya petition ono kono wa shida githurano. Koguo tukwenda mitaratara ihuthike ona korwo no wa shida kana no wathie naku mundu wothe uratuika no urarehe ngui na violence either directly kana through andu ake ni tukwenda watho IEBC uhuthi na njira iria yagirire. Tugithi na mbere ri no gukoretwo na ciiko cia wikuaniri wa uheani wa mahaki. Hihi nyurona ta kuri na makinya maragigitacukio ma gukihitana na ciiko ta ici? Ona korwo ihaki ni mahitia maria metagwo ni cognizable offense maria thigari tabataraga warrant ni kunyite tondu ni marona ni kuhakana urahakana. No ni turorete tukona uhoro wa ihaki urekika muthenya barigici ona andu ni marehura ithuri uria mathii kuhakana no uria mekuheana mbeca no uria megwika maundu makonaine na uhoro ucio. Maundu ma ihaki ni sufficient magutuika mundu ucio na akone acida githurano ndacindite tondu we ni wagituika githurano kiu gitima free and fair tondu ikorwo urahuthira mbia na urahuthira mbia cia kunengera mundu niguo atuike wa gucagura kana kwa gucagura mundu ucio ungi kana kugiriria mundu ucio ungi campaign yake na njira no kana eri ingi kana undu wothe ukonainie na gutuika ati we no interfere na githurano. At the end of the day process yo ndingituika ni free and fair. Uhoro wa mahaki maya mekikaga IEBC ni yakomire muno tondu ni ramona na ni rona uria kurathie na mbere records ciho no kuhanire tari nomo undu wa kawaida gukora andu marahakana. Ni gukoretwo na mwikuaniro ati thirikari ni iragikorwo igikiingirira orondo mwe na gukihotomia wiathi wa honge itiganite makiria ta ruhonge ruru rwa IEBC. Hihi thirikari ingihota atia gwitheria kumana gwikwirwo ati ni irakorwo igikiingirira uruti wira wa ruhonge ta ruru rwa IEBC? Ayo ambagiriria IEBC ikorwo ikimina independent. Koguo thiriria ruhonge rwa IEBC rwatuika ni rwathugundwo ni wega andu kumenya ati thirikari rĩagĩrĩirwo ni gukorwo igukira handu tondu wira wa thirikari especially the executive na bunge ni kuhe IEBC mbeca iria ciagirĩire, security ĩrĩa yagirĩire na infrastructure ĩrĩa yagirĩire yagĩrĩirwo ni kumana na thirikari niguo marute wira wa ũrĩa wagirĩire. Koguo thirikari ni yagĩrĩirwo nayo ni kurugama na IEBC irugamie na maguru mayo na yonie muingi ni wa bururi uyu wothe ati ni hariirie gwikithia ithurano. Ni ngatho bwana Charles Munyui, na tugithi na mbere ri ona maabitha a borithi ri no makikigwetetwo guikorwo magikiingirira uruti wira rondume na gwithararia ta micamanio imwe ya kiuteti. Uguo ni kuga ati iguru rigie honge citu iria ikoragwo na wiyathi wacio kiumbe. Reke ngwire thigari tiagu no ko itige interfere na either campaign kana mibango ya ithurano cia andu a mung'ethaniro kana andu aria marugamite na ciama cia mung'ethaniro. Na nikio wona fine ni very heavy milioni 10 kana kuoho kioho kinene. Koguo ni wega majie gucaitwo ona ko ni IEBC ni yago no come out very strongly. Gutiri gitumi gia kugiria mundu eka campaign, gutiri gitumi gia guikiria andu tear gas, gutiri gitumi gia gwika maundu maya kana maria mangi. IEBC igitera legitimacy hahandi kumicokio na githurano iki giguka na igukorwo nio haria ikirorerwa ni uria aruta wira utari mwega na andu othe megukorwo makimi suspect. Na trust me, campaign ire gukorwo from now moving forward up to 2027 igukorwo ya kuga uria IEBC no etangihokeka na uria kuruta wira mwega. No igiruta wira mwega wira uroneka ukuona andu othe mauga ni mane turagire na ruhonge rwa IEBC ruraruta wira uroneka na rurarutwo na njira iria yagirire
ciagĩrĩire. Nĩ ngatho Fidelis Wang'ang'ano agĩkĩigua ũcio nĩ mũthuri ti Charles Mũnyui nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti no agĩkĩigua woni wake igũrũ rĩgiĩ ithurano nini na iria igĩkĩrarĩirio mũthĩ wa rũciũ oro ũndũ ũmwe na gũthiĩ na mbere marĩa magĩtanyĩtwo gũkũ bũrũri-inĩ. Na niĩ ndirĩ na mangĩ no kũndũra mwaro mwena wa kerĩ wa studio na andũ na Inooro FM kuma gũkũ Nairobi. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna Fidelis. Asanti ngatho mũno Sam mwena mũthuri ti Charles Mũnyui na auga rĩngĩ magĩkoretwo makiuga atĩ IEBC ĩrĩ kĩgera-inĩ na haha niho ĩgũkorwo ĩgĩcokia mwĩhoko kũrĩ mũingĩ kana gũte mwĩhoko kũrĩ mũingĩ meharĩrĩinĩ ma ithurano nene cia mwaka wa 2027. Ithuĩ twĩ haha kuma rũcinĩ thinacara ya hwainĩ ceceni cia gũikia kura ikĩhingũrwo nginya rĩrĩa ndagĩka ya mũthia mahotani makanĩrĩrwo na manengerwo certificate tũgakũmenyithia marĩa mothe magakorwo makĩhanĩka kuma icigo ciothe 24 kũrĩ ithurano nini cirekĩka bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Asante sana kũrĩ we wothe wakorwo ũkĩnyitanĩra nani hwainĩ wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Ngatho cia mwanya kũrĩa andĩkĩtwo mohoro Sam Njũgũna, Joseph Wachira ona Jathani Kamau, producer wako hwainĩ wa ũmũthĩ uma mũruna wakwa Ng'ang'a wa Njoroge aka Baba Njoroge. Gĩa na hwainĩ mwega. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Inooro shesheni hakuhĩ nawe.